No baba witũ arĩ mũndũ warĩ na indo, no nĩwaigua indo, ũtonga wake wothe watigwo nakũ? Na kũrĩa. Na nĩwona ndaũkuĩte we agĩũka biacara na gũkũ. Rĩu nĩwona rĩu nĩ thĩna nĩmambĩrĩria hau. Baba arabu hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ, nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ wa kerĩ. Mami mũnini rĩu ũrĩa twĩ nake, na nĩtũmwendete mũno. Arabu agacoka ena mũtumia ũngĩ bado. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mami nake rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩwe wareraga ciana cia atumia aya angĩ. Okay. Nĩ akoragwo ena ciana cia mami mũnini. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩno ningĩ rĩu twoka twoka twakora atumia aya angĩ gũkũ Naikuru. Rĩu nĩ tũikare rĩu nao. Okay, marĩ atumia aigana? Marĩ atatũ. Okay. Na no nĩ arĩ na nginya wa kana. Na wa kana rĩ, rĩrĩa onire mũthuri ũyũ ena ciana mũkwĩrĩ, ciana nyingĩ we, ciana 21. Hĩ, mũtumia. Mũciarĩtwo mwĩ 21? Twĩ 21 gwitũ. Nginya kũndũ gwakinyire ngĩmwĩra mamu rĩu rĩ, mami reke niĩ Rebecca na Njeri makorwo magĩthiĩ cukuru na niĩ We yaku ĩrĩkĩre hau. yakwa ndĩkĩre hau. Gĩthomo gĩakwa kĩarĩkĩire hau class 5 ngĩthiĩ 6. Okauga ĩhĩ, ithuĩ nĩ tũrĩ provide aga kĩna na kĩna. No nĩwona rĩngĩ mũndũ ũyũ arenda naniĩ rĩ, ndakinya handũ rĩ, twacemania nake rĩ, arahe ndeto ingĩ. Nona arenda atuĩke nĩ ũrĩa ũrahe ndeto rĩ, arenda kũnyonia atĩrĩrĩ, we no ahote kũ provide gũtũ provide ĩra maũndũ mũciĩ, no niĩ naniĩ rĩ, thiĩ njoke cukuru, no ndona nĩ ndĩrĩhaga na njĩra ĩngĩ. Oh. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda niĩ ndĩ cukuru bado ndirĩ ndĩrarĩkia cukuru, na ndarĩkia cukuru rĩ, ndĩrenda ngũcokie cukuru. Okay. Nĩ ngũgũcokia cukuru. Nĩ acokire agĩthiĩ agĩkĩhang'a agĩcoka akĩndwara cukuru ĩngĩ ya ndĩ primary ngĩthiĩ mũthuri wakwa no nake nĩ arehitha ĩ tondũ nake kwao rĩ kwĩna mathĩna na nĩ arehitha ndarenda amenyeke e mũndũ ũngĩ anyitĩte na gũkũ areka atĩa nĩ arehitha rĩu ahana tarĩ kwĩhitha rĩu tũbeca tũrĩa rĩngĩ aheo rĩ kana ona rĩ nĩtuo areka atĩa na nĩ akĩheaga karũgano nake ga kwao ũrĩa gwaikaraga. Rĩu rĩ, ngĩkĩrĩkia ngĩkĩrĩkia eight, ngĩthiĩ form one rĩ, mũndũrũme to mũndũrũme, rĩu nĩ twanjĩrĩria kũhana ta twagĩa ndũgũ njega ya mata tondũ nĩ ndĩrona rĩu ona ndĩrona tarĩ, ndĩramuoya tarĩ brother yakwa hĩndĩ ĩyo mbere, na kana rĩu ngacoka ngona ningĩ rĩ, nĩ atuĩkire mũthuri, nĩ atuĩkire mũthuri na njĩra ĩngĩ. Ngĩthiĩ form one rĩ, mbeca cikĩaga tondũ nake nĩwona nĩ mbeca aracaria. Akĩnjĩra nĩ akũng'ang'ana andware secondary ya D na nĩ athire na agĩthiĩ na akĩrĩha. No nani rĩ ndimenye atĩrĩrĩ, niĩ ndioĩ ndirĩ ũndũ ndoĩ atĩ gwĩ kũndũ kũnyuagwo ndawa cia bamĩrĩ kana no ũthiĩ kũndũ ũgĩe na bamĩrĩ. Ngĩigua ndĩna mwana nda. Niĩ kuma hau rĩ. The rest is history. Ona nĩ Koguo nĩ ta ahũraga. kũrerwo warerwo Ona nĩwe. nĩ akoraga rĩngĩ nĩ njĩkire kaũndũ ngahũranio. Ngahũranio. Koguo okire ona gũkũrera o ta ciana warĩ first born Atarĩ wake. kũnde atarĩ kũndera nderaga. Ona atagĩtĩkagia no hote kũrera mwana. In fact ona ciana niĩ ndagĩa mwana nda, mwana ndakoragwo e wakwa. Niĩ mwana akoragwo e wake. Rĩu niĩ ndahana tarĩ kairĩtu ka wĩra nyandĩkĩtwo ndorage mwana nowe ritho rĩothe akoragwo arĩ harĩ ciana. Atĩ Rĩu ona onawe ona aumĩra ũkĩreranĩrio wĩra, hamwe. rĩu tũkĩreranĩrio hamwe na ciana. Ngĩkorwo mũĩ nĩ dad. Ĩĩ tũgĩkorwo tũĩ nĩ dad. Rĩu tũkĩreranĩrio hau. Rĩu tũgĩgĩikara. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũmwendete. Wow. So, mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV, karibu sana harĩa hothe ũratwĩrorera Kenya na nja wa bũrũri. Ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo ũrĩ mũtwĩroreri mahinda mothe, tũgacokia ngatho nyingĩ mũno. Ona rĩu tũrorete thigũkũ nene mũno ya Christmas, na maka thigũkũ nĩ ĩkinyire o ũguo na itherũ. Ũngĩona November yacũnĩria gũkinya tarĩki 15, Rĩu nĩ ũkwambia kũigua nyĩmbo iria cithakagwo hĩndĩ ya thigũkũ, na maita maingĩ ũngĩaciguire na ndũrĩ kanyamũ nĩ waturagwo mũno, waiguaga nĩ wahĩtĩrio mũno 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 makĩria, koguo no wega wĩhĩkahĩke, ndakũmenyithia o gatene nĩgetha we wĩbange. So, thank you so much, na mũthenya ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa bata mũno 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 makĩria, ũmwe wa ageni arĩa ndanerwo mũno ndĩmarehe. Ndiũĩ nĩkĩ kĩratũmire ngorwo ngĩrwo nĩ andũ aingĩ ndehe mũtumia ũmwe tũronekire nake tũgĩ kũrĩa rehab maũndũ-inĩ matiganĩte, no na niĩ nĩ ndaiguithĩkĩte o gatene ndĩmũrehe tondũ he tũ story athiaga ahutĩirie ũguo kahora tũkahĩtũka ũguo ngakameria ngamenya ngaigua rĩngĩ anjĩra anga ndanona mũtino ningĩ ngathiĩ ũguo agatigana na story ĩyo, no nĩ ũndũ wa public demand Ndĩrerwo no twende kũmenya mũtumia ũcio akoragwo ũ tondũ ti atumia aingĩ mahetwo ngoro ta ĩyo. Na rĩu nĩ ũndũ waku we na tondũ nĩ ngũtĩĩte ũrĩa ugaga nĩkĩo twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Etagwo Naomi Wanjirũ no andũ a kũrĩa Pipeline mamũĩ wa Njoroge. Andũ a kũrĩa Imara Daima mamũĩ wa Njoroge na tũgũkorwo tũkĩingĩra haha nĩgetha akorwo agĩkũgeithia. Ĩndĩ mbere ndaya ũnjĩtĩkĩrie ngũririkanie magazine no ĩragũrwo angĩkorwo ndwĩnyitĩire copy. Anga ũtakagũra nyamũ ĩno ma. No ugire ma ndũkagũra nyamũ ĩno. Ĩgũrĩtwo mũno makĩria na no ciringi ngiri ĩyo. Na ndũkegwatie atĩ ndũrĩ Kenya, aca. Nĩ tũgũgũtũmĩra soft copy ya nyamũ ĩno yothe nginya page ya na thutha ũguo. Koguo ndũkae kwĩgwatia atĩrĩrĩ, atĩ ndũrĩ na nyamũ ĩrĩkũ? Ĩno no ciringi 1000. Koguo akorwo wĩ kũraihu ũgũka inbox ya 0798 008 008 0798 008 008 nigetha uhote kwĩgwatĩra copy ĩno na ũngĩenda hard copy ndĩnayo gũkũ mũciĩ kana gũkũ studio no ũke nigetha wĩkuĩre hard copy no ciringi 1000 na no ũgũrĩre mũndũ ũngĩ o wothe ũngĩenda na to nginya ũgũre 1000 ona ũngĩgũra 2000 wagĩ support ministry itũ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na Akĩna rũgano rwakwa rwa page inyanya na maũndũ mangĩ mũno maingĩ marĩ gũkũ thĩinĩ, no wega kũmĩgũra nĩgetha ũkorwo ũkĩrorera. Ngũhanyũkia na ihenya mũno makĩria kũrĩa Nanyuki kũrĩa tũrarugũririe project ĩretwo Texas City Nanyuki. Ndirĩ ndona project ĩrathiĩ na ihenya ta ĩno, na ũndũ ũrĩa ũrangenirie na project ĩno nĩ atĩ ndirĩ ndaranga Nanyuki, nĩyo ĩratũmire ngaranga Nanyuki. Na nĩ ĩmwe ya project iria cirathiĩ na ihenya mũno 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 makĩria, ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Nanyuki town and of course 10 minutes kuma Nimbo town kũingĩra mũgũnda-inĩ. Nĩ handũ hega mũno makĩria na harĩ mũgũnda tũrigainie naguo haha, mũgũnda we mũnene ndiĩ gũtinda ngĩaria mũno ĩ, no nĩ njũĩ nĩ ũreihũrĩria. Mũgũnda ũyũ twĩ naguo tũtirendia goro ona ti atĩ nĩ mũnene mũno makĩria by the way. Mũgũnda ũyũ size nĩ 50 by 100 cash Tũrewendia cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ 395,000. You pay cash in 3 months 395,000 no nĩ tũragũtigĩrĩria kwamba kũhold na deposit ya ciringi 70,000 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Sawa sawa? Thogora ũcio nĩ inclusive of title deed and of course ta mũtugo rĩ, wagũra cia inya kĩmwe tũgakũhe free. Na tũtirĩ twehĩngĩca, na tũtirĩ twahenania, na tũtirĩ twakũima title deed. Ngwenda ũke inbox yakwa 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721, ĩyo nĩ ya Mr Maina. Tũthiĩ tũigithie Texas City Nanyuki. Ĩno nĩ project ya andũ arĩa othe marĩ kũrĩa diaspora. No ĩkorwo wĩ Kenya na nĩ ũgũbatara rĩ, ingĩkũgiria onawe ũrĩ o diaspora. Rĩu mena kũrĩa moigaga wĩ diaspora ya Kenya. Ĩni koguo 395,000 ũrĩhe within 3 months, deposit wambe hold na 70,000. Ũhoro ũcio ũkorwo nĩ mwega. Haya, itanarĩkĩrĩria ngũririkanie movie to tũrakĩrekereria. No hena movie njerũ kana thenema njerũ tũrenda gũgwĩkĩrĩra kũrĩa gwa Kenya Movies Channel kũrĩa mwena wa YouTube na ĩretwo Dangerous Petit na ngamenyithio nĩ producer atĩ trailer already nĩ ingĩrĩte kuo koguo nĩ gũbatara ũingĩre kũrĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel nĩ gũkora trailer nĩ ingĩrĩte kuo wona werorera trailer rĩ weterere thenema ĩyo ĩrekĩrwo kiumia gĩkĩ na to ũguo tu The Maids ndĩkĩrĩ o kũu twĩ episode 8 koguo episode 9 no ĩraingĩra kiumia gĩkĩ koguo no wĩrore The Maids kana weterere ona ti weterere ingĩra kuo no ũkona nĩ nyingĩru ĩno ĩretwo Dangerous Petit na nĩ njũĩ nĩ gũkenia andũ aingĩ mũno makĩria tondũ ĩna ũkenya mũingĩ mũno mũno makĩria maũndũ marĩa makenagia andũ na ĩna drama nyingĩ mũno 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 ĩretwo Dangerous Petit ĩthakĩtwo nĩ airĩtu a Kenya, airĩtu ũgwati acio wamona ũgathiĩ ta mbathi na nĩ ndera we. Koguo ingĩra kũu Kenya Movies Channel kũrĩa YouTube, ũ make sure nĩ wa subscribe na of course ũgĩtigĩrĩre nĩ wagĩikĩria mũrataguo link ndũkae kũ enjoy wĩ wiki. Andũ a The Maids nĩ njũĩ nĩ wĩroreire kuma episode 1 nginya episode 8 na ĩkorwo ndwĩroreire ingĩra kũu tondũ The Maids nĩ kũrĩkĩrĩra ĩrarĩkĩrĩra na nĩ ũgwati mũno ũhetũkĩrĩrwo nĩ episode icio ciothe. Thank you so much. Na karibu sana nigetha riu tuthikiririe mugeni witũ hamwe nawe, mugeni ukoretwo agĩtio na njĩra nene mũno makĩria. Mũtumia ahete gĩtĩo kuma kũrĩa Imara Daima etagwo Wanjoroge. Wanjoroge, karibu sana gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you mũno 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 mũno. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ Mũgeithie, kũnjĩta. ĩĩ, Ĩĩ. geithia mwĩroreri kũhetũkĩra kamera ĩno. Ĩĩ eroreri a TV ya Barũthi nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ah, ha marĩtwa makwa njĩtagwo Naomi Wanjirũ, wa mũthuri wĩtagwo Kanyuga. Na reke njuge andũ arĩa makoretwo makĩnjũria, ũmũthĩ ndauga nĩ ngũka nĩgetha share karũgano gakwa na inyuĩ, tondũ nĩ njũĩ Barũthi akoretwo akĩnjĩra harĩ andũ marenda gũkũmenya mũno makĩria, wambĩrĩirie atĩa, ũkĩte atĩa mũtũrĩre-inĩ waku, na rĩu ngacoka nani ndĩrona nĩ wega reke njũke ndarĩrie, tondũ nĩ ngũkorwo hihi ngĩhutia ngoro cia andũ aingĩ, andũ arĩa makoragwo makĩgerera mathĩna, na angĩ mageciria nginya kwĩruta muoyo. No nĩ ũndũ wa Ngai niĩ ndiakinyire hau, ndathire ngiuga ngwĩhumba nguo ya ikũnia ta Moridekai na kwĩhaka mũhu, nĩgetha hote kũhoya Ngai, na nĩgetha Ngai ahote kũndeithia, tondũ nĩ hakinyire handũ nginya onani ngĩona ai, kaĩ Ngai andiganĩirie, no ndandiganĩirie, tondũ nginya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndũgamaga na ngamwĩra nĩ thank you, tondũ nĩwe ũtũraga naniĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa. Wow, good. Amen. Ũcio nĩwe Wanjoroge. Wanjoroge, tũtwĩre ũciarĩirwo kũ? Tondũ andũ aingĩ makuonaga kũrĩa Imara Daima mageciria nĩkuo ũciarĩirwo. Niĩ ha gũciarwo ndaciarĩirwo Uganda. Ngai. Na ndaciarĩrwo Uganda. Mwatige. Okay, ndiku expectaga uge Uganda nĩkĩo ndatheka. Ti Kenya. Nĩ thiangĩte. Na ũraria Gĩkũyũ? Okay. Nĩ thiangĩte. Na reke njuge aciari akwa rĩ, baba nĩwe wokĩte Uganda. Na rĩrĩa okire rĩ, nĩ gũthoma athomaga. Nĩguo. Agĩcoka rĩrĩa arĩkirie mathomo aikarire oro kũu. Ona harĩ o andũ angĩ njũĩ mũmerekia ũmwe itekũgweta haha. Baba wao arĩ mũrata wa baba witũ, onokorwo nĩ erĩgĩte gwĩtwo ithe wa mwanake ũcio, na marĩ ndũgũ mũno. Marĩ neighbor aitũ, etagwo Zakaria. Na Ngai amũhurũkie ũhoro harĩa arĩ, tondũ arĩ mũrata wa baba witũ mũno. Na nĩ tũtũraga ona ithuĩ tũmaririkanaga, tondũ nĩ twateithanagia maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Koguo rũgano rwakwa ingĩtua kũrũgana, nĩ rũgano rũraihu mũno ona rũtingĩrĩka. Nĩguo, rĩu mwaciarĩrwo Uganda? Twaciarĩrwo Uganda. Twaciarĩrwo Uganda rĩ, baba rĩrĩa ahikirie mami rĩ, macokire rĩu mami agĩikara Uganda, na agĩcoka baba witũ arĩ wa biacara, tondũ gwĩ kũndũ arutaga wĩra kĩganda kĩmwe kĩa mbaũ kĩarĩ kũrĩa area ya Budongo. Rĩu akĩruta wĩra kũu rĩ, ithuĩ nĩguo ndekorire rĩu ndĩ Uganda, na nĩ ndonaga tũkiuma kũrĩa twaikaraga mũgũnda-inĩ, tũgathiĩ Budongo. Twathiĩ tũgagĩcerera baba, tũgacoka tũgagĩcoka mũciĩ. Tondũ nake mami witũ arĩ mũbiacara, nĩ ahotaga gũkorwo akĩendia marigũ kũu area ya Kĩgumba, na mbembe, tondũ nĩ arĩmaga mbembe mũno. Kũu Uganda? Ĩĩ, na Kũu nĩkuo njũgũ mũgũthomera? karanga, na njũgũ karanga, simsim, indo ta icio. Kũu nĩkuo mũgũthomera? Kũu nĩkuo tũgũthomera primary. Ndathomagĩra primary ĩmwe yetagwo Kinja Primary, Uganda, Kĩgumba. Na rĩrĩa ndaingĩrire, hĩndĩ ĩyo twathimagwo measurement iria twathimagwo cia matũ, ũkinyĩre gũtũ. Ndiũĩ kana gũkũ Kenya nĩguo gwekagwo. Ĩĩ, noguo kwarĩ. Nĩgetha ũhote kũhĩtũka kũingĩra class 1. Tũtiathiaga natharĩ, twaingĩraga class 1. Na nĩ twagĩthiaga handũ we gatĩna ga gũthiĩ cukuru. No no twagĩthiaga tondũ gũtiakĩrĩ na maũndũ maingĩ, gũtiarĩ na ũhoro wa insecurity, kwarĩ kwega. Na nĩ ndagĩthomire ndakĩrĩkia kũingĩra class 1, ngĩingĩra class 2, nĩ ndirikanaga nĩguo mbara yatuthũkire ya President the late, Amini. Idi Amin. Twamwĩtaga Idi Amin Dada. Nĩguo twamwĩtaga. Na rĩu nĩ ndacokaga ngĩkĩigua kwĩ nĩ kwaumĩra haro, nĩ tũgakĩigua aciari makiuga kwĩna mbara, no nĩ yacokire gĩkinya nginya mĩciĩ-inĩ. Tondũ nĩguo rĩu hĩndĩ ĩyo gwatuĩkaga kwĩ president ũngĩ ũrenda gĩtĩ kũu, ũretwo President Obote. Rĩu mbara rĩrĩa yacokire ĩgĩkinyĩra andũ mĩciĩ-inĩ, na gũgĩkinya handũ niĩ mwenyewe nĩ ndeyoneire, tondũ ona he cũcũ ũmwe nderagwo thiĩ ngamũrore. Ngathiaga ngeraga mami witũ, Koguo ũhoro wa gũteithia ndiarutia rĩu. Ndĩ kairĩtu kanini ngeraga mami witũ, woi cũcũ wa mũthambo nĩ egũkua nĩ kwaga maĩ. Ngera mami witũ, njĩkĩra kabũyũ thiĩ ngĩhithaga, ngũgera gĩthaka-inĩ, mĩgũnda-inĩ yene gĩthaka-inĩ. Ndakinya harĩa ngũkĩra bara ngakĩra. Na kũndũ kũu nakuo nĩ kũru mũno tondũ kwĩ nyoka iria nene itarara. Rĩu ngagĩthiĩ cũcũ mũrango wake ndwahingagwo. Ngathiĩ rĩu o rĩngĩ ũtirĩtio na kahiga, ngathiĩ ngatindĩka kahiga ngamũkora, ngamũnengera maĩ na kabũyũ ka rita 5, ngamwĩra ndamũrehera maĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ona nĩ ndathire, hĩndĩ ndacemanirie na thigari hĩndĩ ĩyo ya mbara, hĩndĩ ĩyo rĩu manjĩrĩirie gũka mĩciĩ-inĩ, rĩu kũhana andũ nĩ mararathwo anyhow, rĩrĩa ona ndũramenya, ũkaigua andũ nĩ mararathirwo. Ona nĩ ũgũthiĩ ũcemanie na kĩimba kĩgwĩte bara na gĩtirĩ mũndũ woyaga. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ twagereire maũndũ ta macio rĩ, rĩu kwĩ hĩndĩ ndathire ngĩcemania na thigari, no rĩu kũrĩa ũmenyerete wacemania na mũndũ mũnene gũgũkĩra nĩ ũturie maru. Na rĩu rĩrĩa ndaturirie maru nĩ megũka makahutia mũtwe na magĩkĩnjĩra njũkĩre na ndathiĩ kũ. Ngĩkĩmatarĩria, ngĩkĩmera kũrĩa ndathiĩ. Nĩ manũmĩrĩire ngĩthiĩ ngĩkĩona cũcũ wa mũthambo. No nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu nĩ ũrathiĩ ũkona maũndũ mamwe matagĩrĩirwo gũkorwo nĩ ciana. Tondũ rĩrĩa ũgĩkorire kĩimba kĩ barabara na wĩ mwana rĩ, ũkũrara ũkĩrota iroto njũru na maũndũ ta macio. No reke nguhĩhie rũgano rwakwa, nĩ rũraihu mũno, njugaga no nyandĩke ibuku. Nĩguo gwagĩcokire gũgĩtuĩka mbara nĩ yahũahũa, na gũgĩtuĩka tondũ baba witũ arĩ na ũtonga mũingĩ mũno rĩ, gũtirĩ ũhoro wa kwendia ng'ombe kana mbũri. Ciatigirwo ciothe kiugũ nginya ngũkũ. Baba e Kenya, we akoretwo okĩte, nake mami rĩ, twatigwo na mami. Koguo baba wanyu na mamu wanyu mathiĩte kũrĩa biacara? Ĩĩ, mathiĩte biacara. No maciarĩirwo Kenya? Ĩĩ. Rĩu nĩguo twacokire tũkiuma hau, tũgĩka tũgĩkora mami agĩkĩra kondo karĩ kanini mboco, agĩtumĩra kĩraka na thĩiniĩ, nĩgetha tũhote kuona mbeca cia gũka nacio. No nĩ twokire twakinya handũ hetagwo Nguru, tũgĩkora ningĩ thigari, hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ngari cia gũthiĩ. Rĩu twakuirwo nĩ ngari ya jeshi ĩgĩtũrehe Soroti, na twaikarĩte Nguru kĩndũ ta thikũ 5. Twaikara ta kĩndũ ta thikũ 5, tũgĩcoka tũgĩũka Soroti. Mũthigari nĩwe watũteithirie, mũjeshi wathiĩte kũndũ, agĩcoka agĩũka agĩtũkora harĩa twaikarĩte baranda-inĩ, nĩho twararaga. Agĩũka nĩguo agĩtũhoeire ngari ya jeshi, tũkĩrehwo Soroti. Kuma hau tũgĩconnectwo ningĩ nĩ mũjeshi ũngĩ, ndiũĩ ũrĩa makĩhotaga kũaciriana, nake agĩtũ connect ngari ĩyo ĩngĩ ya jeshi, ĩgĩtũrehe Busia, Busia ya Uganda. Ningĩ kũingĩra hau nĩ mwanjĩrĩrie kũpekuriwa nĩkĩ mũngĩkorwo nakĩo. Na hĩndĩ ĩyo mwatiga indo cianyu ciothe Uganda. Kwĩna mũgũnda mũnene baba wanyu agũrĩte, nĩ mwarĩmĩte mbembe cikũmbĩ, kwĩna matinga me kũu, kwĩna indo ciothe nĩ ciatigwo nginya ng'ombe na kĩ. Na hau no nyende itanathiĩ mũno nyambe ndarĩrie andũ arĩa maikaraga mabũrũri ma na nja. Mena mũnyaka mũno nĩ gũtũngana na barũthi na Maina wa Maryland. Na mwanake ũngĩ ndĩronire kũrĩa Kansas City, ũmwĩta Alfred. Alfred. Yeah. Andũ maramwarĩria ũhoro wa kũ-invest mwĩ mabũrũri ma na nja, makamwethera mĩgũnda, makamwenderia mburoti, mũkahota kũ-invest na gũkũ. Mwahota kũ-invest na gũkũ rĩ, bũrũri wene nĩ ũthũkaga, ũkainũka ũtarĩ nginya kĩratũ. Inyuĩ mwatigire indo ciothe? Ĩĩ, ũtarĩ nginya kĩratũ, ũkainũka ũtarĩ kĩ. Wait a minute, no ndirĩ ndeciria ũguo, atĩ no ũkorwo wĩikaire wega bũrũri wene, ũthũke ũtige indo ciothe. Ciothe. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndĩrona kũrĩ andũ makoragwo mabũrũri ma na nja, na kũrĩa diaspora, magĩciria ũhoro wa ũrĩa mangĩ invest na gũkũ, tondũ hĩndĩ ĩyo arenda gũikara na kũrĩa rĩ, bado nĩ areciria ũrĩa angĩona ena kaũndũ na gũkũ, kana angĩkorwo na mũtũrĩre wake ũngĩ na gũkũ. Na nĩ ngenaga mũno na andũ acio ũguo mekaga, nĩ mekaga wega mũno, na nĩ macokete magatũngana na andũ a bata mũno, Barũthi na Maina na Alfred, andũ ehokeku na andũ ega makũhota kũmaigĩra mĩgũnda yao, nao makorwo mamĩhokete. Na Ngai amarathimage nĩ ũndũ wa gwĩka ũguo. Rĩu nĩ twacokire twauma Busia. Twaikarire Busia we, nĩ twaikarangire hau Busia, tũgĩcoka tũkiuma Busia tũgĩũka Naikuru. Twoka Naikuru, mathĩna mambĩrĩria hau rĩu. Gũtirĩ irio, mũtirĩ mbeca, mũtirĩ kĩ. No baba witũ arĩ mũndũ warĩ na indo, no nĩwaigua indo ũtonga wake wothe Watigwo nakũ? Na kũrĩa. Na nĩwona ndaũkuĩte we agĩũka biacara na gũkũ. Rĩu nĩwona rĩu nĩ thĩna nĩ mambĩrĩria hau. Baba arabu hĩndĩ ĩyo ningĩ rĩ, nĩ arĩ na mũtumia ũngĩ wa kerĩ. Mami mũnini rĩu ũrĩa twĩ nake na nĩ tũmwendete mũno. Arabu agacoka ena mũtumia ũngĩ bado. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, mami nake rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩwe wareraga ciana cia atumia aya angĩ. Nĩ akoragwo ena ciana cia mami mũnini. Rĩu nĩwona hĩndĩ ĩno ningĩ rĩu twoka twoka twakora atumia aya angĩ gũkũ Naikuru. Rĩu nĩ tũikare rĩu nao. Okay, marĩ atumia aigana? Marĩ atatũ. Na no nĩ arĩ na nginya wa kana. Na wa kana rĩ, rĩrĩa onire mũthuri ũyũ ena ciana mũkwĩrĩ, ciana nyingĩ we, ciana 21. He, mũtumia. Mũciarĩtwo mwĩ 21? Twĩ 21 gwitũ. Na nĩ twendanĩte mũno ithuothe. Tũtirĩ twakorwo na mbara, na tũtirĩ twarũa. Ona thaa ici twĩ haha tũkoretwo tũkĩ, twĩna kaũndũ twĩnao na gũkũ mũciĩ Naivasha, na kaũndũ kau tũtirĩ twakorwo na ngarari. Ũcio wa kana rĩ, agĩciria hĩ gũkũ ũyũ mũthuri hapana. Na rĩu baba witũ nake rĩ, ngũgĩciria nake akĩrĩ o aikarĩra cina tabu augaga ye ana shida, akĩrĩ na indo cia ciana akĩrĩ na nyingĩ. No rĩu thĩna ũrĩa waingĩrire, gwitũ tũtingĩarũire tondũ rĩrĩ, ũrĩa ithuĩ tũigĩtwo nĩ baba rĩ, kana ũrĩa tũikarĩte na mathĩna marĩa twĩ namo rĩ, noguo ciana cia mũtumia ũrĩa ũngĩ nake ciragerera mathĩna marĩa, wa gatatũ the same, ake nao maragerera mathĩna o ta macio. Rĩu tũtingĩakorirwo na ũhoro wa atĩ atumia nĩ mararũa makauga atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ rĩ, atĩ nĩ aheagwo nĩ aheagwo indo nyingĩ kana ũyũ ahana. Tũrakora ona rĩngĩ nĩ mami nĩ ekwaga gĩa kũrĩa, tũgathiĩ kũrĩa kwa mũtumia wa gatatũ ithuothe akorwo ena irio. Haya, mũtumia wa gatatũ akorwo atarĩ, tũgoka kwa mũtumia ũyũ wa kerĩ wa gatagatĩ-inĩ, nake akaruga tũkarĩa ithuothe. Rĩu nĩ ũrona thani icio. Na baba wanyu no ahotaga gũcihũnia? Kwaci kũhũnia ciana nĩ ahotaga kwanza especially twĩ Uganda tondũ arĩ mũndũ mũrĩmi mũno mũno mũno. Arĩ mũrĩmi, arĩ mũrĩmi woma na nĩ arĩ na kĩganda gĩake nakĩo gĩa gwatũra mbaũ. Rĩu arĩ mũndũ mũrĩmi tondũ ona mbaũ nĩcio endagia mũno na nĩ akĩendagia mabũrũri maya gũkũ na nakũrĩa mwena wa mabũrũri ma Congo na kũu. No no mwarerirwo na No no twarerirwo na tũgĩkũra. No rĩu harĩa harĩ thĩna, harĩ ciana ici citũ rĩ, gĩthomo gĩtiathiaga gĩgakĩra. Tondũ nĩwona mabataro namo mbara yoka, baba rĩu nake nĩ ahana ta thĩna wake wambĩrĩria hau, tondũ ũtonga wake mũingĩ watigwo na kũrĩa. Atigwo na atumia na ũtonga wathiĩ. Atigwo na atumia na ciana na ũtonga wathiĩ. Nĩwona? Rĩu kaĩ o mũtumia agĩtigirwo rĩu na ciana ciake, acugurike na ciana ciake. Nao nao marĩ na mathĩna matahana mathĩna. Twagĩikara Naikuru mami witũ nĩ ekirire ũguo agĩciria atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ngwĩka atĩa? Arabu mami witũ nake rĩ, anga arĩ na ciana phase 1 na phase 2. Ũrĩa ndekorire. Tondũ phase 1 rĩ, Rĩu niĩ njũĩ phase 1 ya mĩgũnda na phase 2. Nĩ phase 1 ya ciana, agĩte ciana cia mbere, my brothers na my sisters. Agacoka agatwĩkĩra gap. Nona? Nĩho ũreta phase 1 na phase 2. Twekĩrwo gap rĩ, agoka rĩu akaingĩra phase ĩngĩ. Nona? Anga nĩ harĩa mũndũ augaga atĩrĩ, ndikũgĩa ciana ĩ, ngwamba kũrũgamĩra. Agĩcoka agĩũka. Rĩrĩa agĩthire kũgĩa ciana, agĩire ciana ici. Niĩ na my sister ũngĩ. Twendanĩte mũno. Rĩu inyuĩ mũrĩ a phase 1 kana phase 2? Tũrĩ a phase 2. Tũrĩ a mahatha, niĩ tũrĩ a mahatha. Ngai agĩkĩmũrathima. Haha ekĩrĩte gap rĩ, akĩrwo we ũrekĩrire gap ĩ, aya no maga survive. Nĩwona nĩ makona thĩ gũkũnengera marĩ erĩ. Nĩgetha thikũ ici wekĩrire gap ĩno rĩ. Ndĩhĩrie. Ndĩhĩrie. Ngai akĩmũgũtha ici. Igĩrĩ. Ngai nake ndacokaga na thutha atua kũrathima. Ngai akĩmũnengera igĩrĩ. Niĩ ngĩkĩrerwo twĩna my sister. Rebecca. Na arabu ngĩcoka mami rĩ, ningĩ agĩcoka agĩikaikara. Nĩ ndirikanaga mami agĩthiĩ kũgĩa kana, ndarĩ rũĩ rwĩtagwo Titi. Twathiaga gũtaha maĩ rũĩ rwĩtagwo Titi, tũgĩtwaraga mbũri ikanyue maĩ na ng'ombe. Uganda. Nĩguo ningĩ mami twacokire tũkĩigua mami witũ nĩ aragĩire kana. Nĩ aragũrire kana. Rĩu kana rĩ, twerwo nĩ karagũrirwo rĩ, tũkĩreherwo ningĩ kairĩtu kangĩ. No ti kũgũra nĩ kũgĩa, nĩ ũrĩa ciana ciĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kagũrwo. Ĩ nĩgetha mũtikae kũgĩa, mũtiramenya nĩ atĩa. Kana nĩ kũgũrwo kagũrwo. No nĩ wana mami witũ nĩ kana agĩa kangĩ. Kairĩtu keho getagwo Mariam. Kega mũno, nyendete mũno mũno mũno, nĩko ka last born gaitũ. Ndĩkendete mũno tondũ onaga thutha wa gũgĩtigwo nĩ ndakarerire. Rĩu kuma hau Rĩu nĩguo mami twekora rĩu ithuĩ tũrĩ atatũ tũkĩrerwo tũrĩ atatũ tondũ arĩa angĩ nĩ mathire, o mũndũ agimara ndagĩthiaga na njĩra ciake. Rĩu twakorwo tũrĩ atatũ rĩ, mami rĩ, acokire agĩkiuma Naikuru, agĩtũtiga Naikuru. Atũtiga harĩa atũtigire kanyũmba akomborete rĩ, agĩũka Naivasha, nĩ akĩrĩtwo he mũgũnda ũrĩa guka baba wa baba ndiamũkorereire agũrĩte. Mami agĩgĩũka kũrora mũgũnda ũcio, na agĩkora cousin ũngĩ wa baba waikaraga kũrĩa kwa Wiriki, kũndũ gwĩtagwo Nyakairũ, cousin ya baba, arabu na ciana ciake. Marĩ hau makĩarangia rĩ, mami agĩtuĩka nĩ akuonio mũgũnda, na nĩ onio mũgũnda, na acoka acio makĩoya jukumu ya kũmũteithia. Makĩhana ta matũmana wĩra. Tene nĩ gwatũmanagwo wĩra. Ti ũhoro wa wĩra wa kũrĩhwo. Nĩ ũgatũmwo mũgoka mũgatinda mũkĩrutĩra mũndũ wĩra. Ona rĩngĩ mũtikũheo irio, nĩ mũkire gũteithia mũndũ na njĩra nguhĩ. Rĩu mami rĩ, arĩa magĩtũmana wĩra, kũrĩ ũgũka na gĩkĩngĩ, kũrĩ ũgũka na mbito, kũrĩ magũtaha maĩ, kũrĩ agwaka na kũratha, kũrĩ agũtua nyeki moke na nyeki, nĩgetha twakĩrwo kanyũmba kwa wiriki. Nĩ twagĩkĩirwo macio mothe. Reke tume Naikuru, mami atũgĩre. Twoka kũrĩa twokire, tũtiakĩmenyerete gũikara nyũmba njega Uganda, na kũndũ gwakĩtwo wega na kũndũ kwarĩ na indo. Twakorire tũrakoma thĩ makũnia-inĩ maya ma makonge. Makũnia ma makonge nĩmo twaraga. Twara rĩ, tũtiarĩ mũrĩngĩti. Mũrĩngĩti warĩ ũcio? Ũmwe. Mami twatũraga akomaga ehumbagĩra nguo ciake. Na ithuĩ rĩu tondũ arona nĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũigua heho, agatũnengera mũrĩngĩti. Reke njuge barũthi nĩ twagereire mathĩna marĩa mathĩna, tũtirĩ nguo. Nguo ĩrĩa twaumire nayo Uganda nĩyo ĩkoragwo mwĩrĩ. Niĩ nĩ hakinyire handũ mami agĩcoka agĩkĩaria na thukuru cia gũkũ, tũgĩkĩona cukuru primary tũkĩingĩra. Twaingĩra rĩ, thĩna ũkĩingĩha mũno, mũno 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 mũno. Kũndũ mami witũ aheanire nĩ anyitwo nĩ pressure. Na rĩrĩa anyitirwo nĩ pressure, na gũtiramenyeka hĩndĩ ĩyo kana nĩ pressure kana nĩ atĩa, aikaragwo akĩiguaga ũru tondũ ona ndathiaga thibitarĩ, atĩ akerwo atĩ nĩ aranyua ndawa cia pressure. Rĩu nĩ harĩa pressure yake arĩhota kũmĩ control ĩtarĩ ndawa, ahote gũikara. Rĩu niĩ hau mami arwara nĩho niĩ ngwĩkora niĩ nĩ niĩ rĩu nĩ niĩ ndĩ mũciĩ. Niĩ aya Njeri na Rebecca magathiĩ cukuru, niĩ ngatigwo. Nĩgetha niĩ hang'e thiĩ nĩme gwitũ mũgũnda, na njoke nyune ngũ, na njoke njethe maĩ, na maĩ gũtiarĩ, ũrathiĩ kũndũ ndamu, ũrathiĩ gũcaria maĩ ma ndamu, nĩgetha mũke mwĩkĩre ndawa, ĩikagio ũguo tarĩ kahiga, mũhũthĩre, mũhũre nguo gĩko kĩarika thĩ, mũcoke mũhote gũtaha maĩ macio mũnyue, mũkamanyua, na nĩmo mũraruga namo. Mathiĩ gĩko kĩu kĩarika ningĩ thĩ rĩ, ningĩ mũkagĩra maĩ mangĩ kĩu mũgaita. Rĩu nĩ niĩ ndahanire ta ndanyitĩrĩra mũciĩ, tondũ nĩ ndĩ rĩngĩ ndĩthiĩ nguo ngarĩmie. Ĩ rĩrĩa mami aremererwo, aremwo nĩ gũthiĩ kũrĩmia nĩ niĩ ngũthiĩ kũrĩmia. Na kũrĩa ndĩrathiĩ kũrĩmia rĩ, ndĩ kairĩtu kanini ka mĩaka 11. Thiĩ ngarĩmie, ndathiĩ kũrĩmia rĩ, rĩngĩ nĩ ngũkĩheo cibarũa nĩ andũ a kũu gwitũ, no ndathiĩ kũrĩmia rĩ, rĩngĩ ngũheo waru, ngekĩrwo waru kondo, ngainũka na waru na mboga kabici, kana ma spinach kana thũkũma, icio nĩcio tũrĩthiĩ kũrĩa. Wona? Haya, ndaheo, okorwo nĩ ngũheagwo mbeca rĩ, heo ciringi 15. Ngainũka nacio. Barũthi, mũtũrĩre warĩ mũritũ tondũ nginya reke njuge nĩ hakinyire handũ rĩu ngĩona mami rĩu nĩ arwarire. Brother yake nĩ agĩũkaga ũguo rĩngĩ akamũrora akamũteithia once in a while, no agacoka rĩngĩ agathiĩ. Rĩngĩ agacoka athiĩ rĩu nĩwona ndakĩmũteithagia hingo ciothe tondũ onake ena mũtũrĩre wake na bamĩrĩ yake. Na nĩ kũraihu arauma. Niĩ rĩu ndaikarire tũkĩgĩa na mathĩna ũrĩa wakora mũirĩtu wĩna ithemithũ, ithemithũ cihũraga mwĩrĩ, ithemithũ nyingĩ, nĩguo ndahanaga. Tondũ rĩu ona tũtiũĩ kana gwĩ kũndũ kũnyuagwo ndawa cia deworming, gũtiarĩ atĩa. No reke njuge andũ a itũra ritũ nĩ manyendete mũno tondũ ona makinya, he hĩndĩ ona mũndũ angĩanjĩtĩire kĩbarũa, ona ndaranjĩta atĩ ngarĩme, mwana wa mĩaka 11. Ndaranjĩta ona rĩngĩ ngarĩme atĩ atĩ athimĩre atĩ kũrĩma atĩ nĩmire. Aranjĩta rĩngĩ thiĩ tu one nĩ ndatinda gwake, acoke anjĩkĩre rĩngĩ karia gacuba, na anjĩkĩre twaru, tũinũke tũkarĩe. Na nĩ he mũtumia ũmwe njokagĩria ngatho mũno mũtumia. Hĩndĩ ĩrĩa mami witũ acokire akĩona mbeca, tũbeca tũnini, ona nĩ gũkomba akombire, akĩona no arĩmithie mũgũnda ũcio kanuthu. Arĩmithirie kanuthu ĩka. Mũtumia ũmwe nĩwe watũreheire na waru cia kũhanda. Na rĩrĩa mũtumia ũcio atũreheire waru cia kũhanda, etagwo nyina wa Karaya, no ndĩmũgwete tondũ nĩ gĩko kĩega ekire. Nĩ ndirikanaga, na andũ a itũra rĩu rĩa gwitũ nao nĩ matũteithagia mũno, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ egũkira ũguo akaririkana, akona harĩ twana twĩ harĩa tũrathĩnĩka. Nĩ ndathire ũguo, ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩrutaga cibarũa, mami witũ angĩkorwo nĩ arahinyĩrĩrĩka rĩngĩ mũno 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 mũno, na onake rĩngĩ arathiĩ kũruta cibarũa atakũigua wega, agĩcoka gũka agatwĩra araigua thiũrũra, rĩngĩ agakoma hau nja, rĩngĩ agathiĩ gĩtĩ-inĩ agaikara, rĩngĩ ngekora rĩngĩ nĩ niĩ ũcio, rĩu ningĩ rũciũ ndigathiĩ cukuru. Nginya kũndũ gwakinyire ngĩmwĩra mamu rĩu rĩ, mami reke niĩ Rebecca na Njeri makorwo magĩthiĩ cukuru, na niĩ We yaku ĩrĩkĩre hau. Yakwa ndĩkĩre hau. Gĩthomo gĩakwa kĩarĩkĩire hau class 5 ngĩthiĩ 6. Kĩoya ithenya rĩu rĩa gũthomithia aya angĩ na kũmethera gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu kũrĩa ona nĩ marathiĩ magĩthomaga makĩingatagwo. No ngĩcoka mwarimũ ũngĩ nĩ ũkũigua arimũ angĩ maroka makauga ĩĩ mwana ũyũ nĩ mũgĩ mũno ndangĩrekererio. In fact ona ti ta ihinda rĩrĩ ndangĩrekererio atige ũguo. No nĩwona okauga ĩĩ ithuĩ nĩ tũrĩ providaga kĩna na kĩna. No nĩwona rĩngĩ mũndũ ũyũ arenda naniĩ rĩ, ndakinya handũ rĩ, twacemania nake rĩ, arahe ndeto ingĩ. Nona arenda atuĩke ũrĩa ũrahe ndeto rĩ, arenda kũnyonia atĩrĩrĩ, we no ahote kũ provide, gũtũ providera maũndũ mũciĩ, no niĩ naniĩ rĩ, thiĩ njoke cukuru, no ndona nĩ ndĩrĩhaga na njĩra ĩngĩ. Nona? Ngĩona aca, ningĩ hau hatingĩũka. No nona rĩu ndirahota kwĩra mami. Ndirahota kũmwĩra. Mami agoka akanjĩra atĩrĩrĩ, ng'ania araugire atĩrĩrĩ, nĩ arĩtũteithagia ĩ, we coka cukuru. Ngamenya mayo mami ndũĩ. Ndĩthiĩ ndacemania na mũndũ ũcio rĩ, harĩ o handũ arĩnjĩka atĩa? Arĩhutahuti. Nĩwona? Ngamenya ũyũ ndarĩ na bata na niĩ thome, ena bata na kĩ? Na amenye nĩ agĩa na mũndũ arĩa arara, arĩa araraga. Ngĩra mami hapana. Niĩ rĩu ngĩgĩikara ũguo. Ndaikara ndaikarire ngĩikara, no ndiaikarire mũno tondũ ndacokire ngiuma mũciĩ, ngĩthiĩ gũcaria wĩra wa nyũmba. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba, na ndandĩkwo wĩra wa nyũmba ndacokire ngiuma hau. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩthiĩ iria-inĩ kũrĩa Naivasha. Ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra kũndũ kambuni ĩngĩ ya mahũa. Ngĩcoka ngiuma hau, ngĩona ningĩ na kũu nakuo rĩ, nĩwona bado ndĩrĩ o kairĩtu kanini, ndirahotana nakuo mũno nĩ ũndũ wa ndawa cia kũu. Ngĩnyita ningĩ magũrũ ngĩcoka ngĩcoka Naikuru. Baba akĩngira akĩnjĩra njoke Naikuru. Ndacoka Naikuru ndathiĩ rĩ, rĩu mathĩna makĩnyingĩra biũ. Ndathire ngĩandĩkwo handũ ndĩrĩ o kũu ngathiaga ngecarĩria cibarũa, ngĩandĩkwo handũ kambuni-inĩ ĩ handũ Naikuru ya mbaũ. Ngĩandĩkwo, na nĩũĩ ndĩraheo mbeca cigana? Ndĩraheo ciringi ciringi 30, 40 kana 50 wetwo nyingĩ biũ. Ngaruta wĩra. Na hĩndĩ ĩyo ũraruta wĩra kuma rũcinĩ nginya thaa 11. Rĩu rĩ, nĩ ndathire ũguo ngĩcokanĩrĩria mbeca ngĩhota kũgũra gakondoro. Ngondoro ingĩ ciagũragwo cia makũnia. Ndaciona. Ũmaĩ. Icio, nĩwaciona? Ngĩthiĩ ngĩhota kũgũra gakondoro ciringi 70 ka makonia. Rĩu ndagakomagĩra thĩ na mũrĩngĩti. Mĩrĩngĩti ĩngĩ nyonaga gũkũ ĩtinangagio ĩgatuĩka ragi. Ĩyo. Nĩyo ngĩgũra mũrĩngĩti, ndathire ngĩgũra kĩmũrĩngĩti kĩu handũ nĩko ndehumbagĩra. Ndĩrĩ o kũu ngĩhacũ rĩ, na nĩwaigua ndĩrĩ o mũnini nĩ ndĩroneka ndĩrĩ o mũndũ mũnini rĩ. Nĩho ndacemanirie na mwanake. Aumĩte college, okĩte internship. Nĩwe mũthuri wakwa ũmũthĩ ũyũ. Oh, aya. Akĩndora, akĩnjũria nĩkĩ. Rĩu tũikarĩte nake ũguo, ngĩkĩmũhe karũgano gakwa, no nĩ ndamwĩtigagĩra. Ndũĩ rĩu ũgũcemania na jinsia ya mũthemba ũyũ ũngĩ. Opposite sex nĩ ũgĩaga na guoya. Nĩkĩ kĩratũma atinde akĩbuata kũnjũria gwitũ nĩ kũ, nĩkĩ njĩkaga, nĩ atĩa ndĩreka? Nĩ abuataga mũno. Rĩu athiĩ kũrĩa, athiĩ kũrĩa akoragwo agĩthiĩ rĩ, agĩũka hwainĩ no mũhaka oke kũndora. Ama o hwainĩ no mũhaka oke andore. No rĩu rĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ndĩ cukuru bado ndirĩ ndĩrarĩkia cukuru, na ndarĩkia cukuru rĩ, ndĩrenda ngũcokie cukuru. Nĩ ngũgũcokia cukuru. Nĩ acokire agĩthiĩ agĩkĩhang'a, agĩcoka akĩndwara cukuru ĩngĩ ya day primary, ngĩthiĩ mũthuri wakwa. No nake nĩ arehitha ĩ, tondũ nake kwao rĩ, kwĩna mathĩna, na nĩ arehitha, ndarenda amenyeke e mũndũ ũngĩ anyitĩte na gũkũ. Areka atĩa? Nĩ arehitha rĩu, ahana tarĩ kwĩhitha. Rĩu tũbeca tũrĩa rĩngĩ aheo rĩ, kana ona rĩ, nĩtuo areka atĩa? Agũthomithia. Na nĩ akĩheaga karũgano nake ga kwao ũrĩa gwaikaraga. Rĩu rĩ, ngĩkĩrĩkia 8, ngĩthiĩ form 1 rĩ, mũndũrũme to mũndũrũme. Rĩu nĩ twanjĩrĩria kũhana ta twagĩa ndũgũ njega ya mata, tondũ nĩ ndona rĩu ona ndĩrona tarĩ ndĩramuoya tarĩ brother yakwa hĩndĩ ĩyo mbere, na kana rĩu ngacoka ngona ningĩ rĩ, nĩ atuĩkire mũthuri, nĩ atuĩkire mũthuri na njĩra ĩngĩ. Ngĩthiĩ form 1 rĩ, mbeca cikĩaga, tondũ nake nĩwona nĩ mbeca aracaria. Akĩnjĩra nĩ akũng'ang'ana ndware secondary ya D, na nĩ athire na agĩthiĩ na akĩrĩha. No nani rĩ, ndimenya atĩrĩrĩ, niĩ ndioĩ, ndirĩ ũndũ ndoĩ atĩ gwĩ kũndũ kũnyuagwo ndawa cia bamĩrĩ, kana no ũthiĩ kũndũ ũgĩe na bamĩrĩ. Ngĩigua ndĩna mwana nda. Niĩ kuma hau rĩ, The rest is history. Ona ngĩgĩikara, no nĩ akĩndeithirie hau ona arĩ o kwao, ona agĩthiaga agĩkorwo ũguo. Rĩu aikara nĩ abuatire na agĩcoka akĩamba agĩthiĩ agĩikara agĩũkaga akĩndoraga, akĩndoraga, nĩguo acokire agĩkĩnjĩra, rĩu rĩ, hatirĩ bata wa ũikare wĩ wika gũkũ Naikuru, na tondũ nĩ ndĩrarĩkirie college rĩ, niĩ rĩu no gũka okire agĩcaria nyũmba na agĩcaria wĩra, tũgĩgĩikara. Rĩu twambĩrĩirie mũtũrĩre nake hau. No rĩu nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wakwa wa mathĩna kũrĩa rĩ, niĩ ndiaikarire ũguo, ndanjĩrĩirie tũbiacara tũnini tũnini. Koguo ndathiaga ngacemania na atumia, atumia makanyenda, arĩa akũrũ, aniaru, aniaru rĩu rika rĩa mĩaka ĩno ya 30, makanyenda tondũ nĩ marona ndĩna kĩo. Nĩwona rĩu rĩngĩ ngathiĩ makanyonia harĩa ngwara waru, ngendia, ngendia waru, ngacoka rĩngĩ mwana nĩ agũthumbũra, rĩngĩ mwana nĩ arwarire, ndatigania waru, o makanyenderia, makanjigĩra mbia. Ũguo rĩu ngĩhana ningĩ ndoera mũtũrĩre ũngĩ wa kũrerwo nĩ atumia na kuonio ũrĩa gũikaraga. Nĩwona rĩu nĩ ndagĩthire ũguo na Ngai agĩkĩndeithia, na mũthuri wakwa agĩcoka agĩkorwo na mĩaramano, Ngai agĩteithia, tũgĩgĩtuĩka nĩ tũgũikara wega. Na ngĩcoka ngĩgĩa kana kangĩ. Na niĩ ndagĩa na mwanake ũngĩ rĩ, na niĩ ngĩikara ta mami, ngĩikara ta mami na ciana igĩrĩ. Ndaikarire kĩndũ ta mĩaka 8 itarĩ na mwana ũngĩ. Ndaikara rĩ, nĩguo ndacokire ningĩ. Mwanake rĩu nĩ atuire itua biũ. Ĩ, mwanake nĩ atuire itua, ona anyendete mũno rĩu. Mwanake ũcio nĩ anyendete. Kũrĩa kwao nĩ auga maũndũ. Rĩu kwao ona nĩ andwara, nĩ andwara, nĩ andwara kwao, na ndagĩthiĩ ndakĩonwo. Na etĩkĩrwo. Na ndetĩkĩrwo na mam auga nĩ magũka mũciĩ nĩgetha maripoti na mũthee, mauge nĩo mena mwana wene, ndigagĩcario. Nĩguo magĩkire, nĩ agĩcokire makĩoyana na matha, magĩũka mũciĩ na magĩkĩra mami nĩo mena niĩ. Rĩu ngĩkĩona nĩ ndagĩtwarwo kũndũ kwa irĩma. Ngĩgĩthiĩ kũndũ kwa irĩma, kũndũ kwega mũno, no ngĩthiĩ ndũĩ gwitũ Haya, no nĩ waku? Gwitũ kĩrĩa-inĩ. O Mũrang'a? Ĩĩ. Rĩu gwitũ nĩwona gũtiarĩ irĩma. Irĩma ndacioneire nakũ? Na gũkũ. Rĩu ngĩgĩikara, ndagĩikarire nake na nĩ mũthuri mwega mũno, tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ nowe ndũraga nake. Kahinda ka mĩaka, reke njuge, 33 rĩu. 33 years 33 together. Years nĩ hĩndĩ rĩu tũrathiĩ. Akoretwo e mũrata wakwa na ta baba. Reke njuge ndĩmwĩtaga baba, ndĩmwĩtaga dad. Njiguaga ũkĩmwĩta dad karigwo. Ndĩmwĩtaga dad. Atĩrĩrĩ, nĩ kũngĩra. Anga andũ maikarania mendana mũno, mũndũ etagwo dad kana gũthiaga atĩa? Ah, kĩrĩa gĩatũmire rĩu ciana cioka cimwĩtĩte dad rĩ, na niĩ ndokire nũmĩrĩire dad. Ona gũtuĩka nĩ ũguo warĩ o kanini. Rĩu nĩwona ningĩ ndarĩ o kanini. Ona nĩ Koguo nĩ ta ahũraga. kũrerwo warerwo Ona nĩwe. nĩ akoraga rĩngĩ nĩ njĩkire kaũndũ ngahũranio. Ngahũranio. Koguo okire onawe gũkũrera o ta ciana, warĩ first born Atarĩ wake. Atarĩ kũndera nderaga. Ona atagĩtĩkagia no hote kũrera mwana. In fact ona ciana niĩ ndagĩa mwana mwana ndakoragwo e wakwa. Niĩ mwana akoragwo e wake. Rĩu niĩ ndahana tarĩ kairĩtu ka wĩra, nyandĩkĩtwo ndorage mwana, nowe ritho rĩothe akoragwo arĩ harĩ ciana. Atĩ Onawe ona aumĩra ũkĩreranĩrio wĩra, hamwe. rĩu tũkĩreranĩrio hamwe na ciana. Ngĩkorwo mũĩ ndĩ dad. Ĩĩ, tũgĩkorwo tũĩ nĩ dad. Rĩu tũkĩreranĩrio hau. Rĩu tũgĩgĩikara. Na nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũmwendete. Tondũ nĩ mũthuri mwega mũno, nĩ anderete. Rĩu kuma hau rĩ, tũrĩ ngũcokie thutha hanini, nĩ ndĩ itokĩte kũhika rĩ, gũtuĩka nĩ ndatuĩka mũtumia rĩ, nĩ ndagĩte na nĩ ndagũthĩtwo nĩ matatũ. Ĩkangora bara, ĩgĩthinĩkania, na ndimenya nĩ ndagĩa na injury. Ndamenyire ndagĩa injury ici cia kĩrĩa, ici cia gũkũrũrwo, tondũ nĩguo ndekorire ndĩ mũthecange harĩa ndagũire. Na ndimenya nĩ ndagĩa na kawathe ka mwĩrĩ. Rĩu nĩguo ndacokire ngĩkora ndĩna kawathe, no kawathe gaka karacokire kumĩra ndĩna mwana, ndaheo mwana wa gatatũ. Ngũgĩciria nĩ ũndũ wa gũkua nda. Ngĩgĩa, rĩu ngĩcoka ngĩmenya injury ĩrĩa ndagĩire rĩ, tondũ ndahanire ta ndeka atĩa, rĩu kawathe kau gakĩhana ta kareka atĩa. Ngĩkora o rĩmwe ndathiĩte mũgũnda, tondũ nĩ twakorirwo rĩu nĩ twauma Naikuru, tuoka Thĩka, wĩra oka Thĩka, kambuni ĩngĩ. Oka Thĩka ningĩ tũgĩcoka tũkiuma Naikuru, ngĩmwĩra rĩu niĩ nĩ ngũthiĩ mũciĩ, akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũgũthiĩ gũikara atĩa mũciĩ na ndiakĩte no nyũmba ĩrĩa yakwa ya wanake. Ngĩmwĩra ĩyo nĩyo ndĩrathiĩ gũikara. Nona tondũ niĩ ndĩramenya niĩ gwitũ nĩ ĩno ya wanake ĩna mabati, gwitũ yarĩ ya nyeki. Nona? Rĩu nona rĩu ngĩũka ngĩthiĩ kĩ? Ngĩthiĩ kũrĩa, ngĩthiĩ gũikara kũu. Tũrĩ oro hau rĩ, nona nake mami witũ nĩ amenya nĩ rĩu ndĩ kwene, ndĩ kũndũ kũrĩa nĩ ndahikire. Nake mami bado gũkũ no arathumbũka nĩ mwĩrĩ. No nĩ acokire rĩu agĩkorwo ningĩ Ngai nĩ athiĩ amũteithĩtie, agĩthiĩ agathiaga tũthoko na akĩhota gwaka nyũmba ya mbaũ. Rĩu ĩrĩa ya nyeki ĩkĩehera. Nona rĩu mami nĩ acoka nĩ ndona rĩu nake nĩ aikara nĩ acenjia mũtũrĩre tondũ nĩ arahota gũthiĩ thoko. Rĩu twĩ Naikuru rĩ, nĩguo rĩu ndeciririe ona twaikara Naikuru rĩ, mũthee nĩoka transfer, nĩoka Thĩka kĩganda-inĩ kĩngĩ kũrĩa arutaga. Oka rĩ, niĩ nĩ ndatigwo Naikuru. No twĩ hau tũrĩ Naikuru rĩ, mami witũ nĩ acokire akĩrwara. Arwara, niĩ ndahũrĩirwo thimũ, thimũ yahũrirwo mbere ya mũthee aripotete Thĩka rĩ, kĩganda kĩrĩa arĩ thimũ nĩkuo yahũrirwo. Ahũrwo tondũ akoretwo akĩharĩria rĩu gũka Thĩka. Tũkĩrwo mami witũ nĩetwo. Na nĩwe ũrerwo, Kũrwara niĩ ndirerwo na na gũkua. tondũ nĩ mbuthi yahũrwo wa kĩrĩa ya kũrĩa wĩra-inĩ, kũrĩa arĩ. Na mami nĩ rĩu nĩ thĩna ũrĩa ngwĩciria wa pressure, tondũ akomire handũ nja, kwarĩ Sunday. Rĩu tũkĩrwo nĩ okĩrĩte rũcinĩ eharĩrie athiĩ kanitha, no ndathire kanitha, akiuga ndaraigua wega. Na tondũ kwarĩ na my cousin nako gatigĩtwo nĩ aciari, sister ya baba wakuĩte. Rĩu ka my cousin kau nĩ gokaga kwĩ mami kamwĩtaga tata. Rĩu kagĩa na mathĩna nako gokaga kwĩ mami, gagaikara mũciĩ gwitũ ka boy. Nĩko agĩkera atĩrĩrĩ, thiĩ nduka ũngĩrĩre Piriton. Ngwĩciria nĩ ta gũkeheria keheragia hau. Rĩu gagĩcoka gũka rĩ, gakorire akomete handũ nja, handũ kamũtĩ-inĩ. Arabu twana twa nimba natuo rĩ, twamwendete rĩ, nĩ twokĩte. Twatũmĩtwo nĩ mamu wao kamwe, gagĩũka gagĩmũkora hau. Amwĩta cũcũ, ndũkĩre, ndatũmwo nĩ mami, agageka ũguo na ngacibũ. Rĩu rĩ, nĩguo kana gacokire kwao gagĩthiĩ gagĩta nyina, gagĩũka gagĩkora nyina gũka rĩ, kũmũgarũra rĩ, no mbua athandire. Andũ nĩ kanitha maumagĩra, magĩũka rĩu ningĩ, makĩmuoya, no ndakinyire Naivasha. Mami witũ akĩhurũka. Rĩu arĩkia ningĩ kũhurũka barũthi, thĩna wambĩrĩria. Nona mũthuri wakwa rĩu nĩ aroka Thĩka, akaruta wĩra, agoka gũkũ, agacoka Naikuru, ndĩ Naikuru, agoka, agacoka Naikuru, ũguo thĩna wambĩrĩria. Tondũ rĩ, Kama sister karĩa kanini rĩ, nĩ kaga gwa gũthiĩ. Kaga gwa gũthiĩ rĩ, nĩguo matha augire, matha wa mũthee akiuga atĩrĩrĩ, oyai mwana ũyũ mũthi nake. Tũgĩkĩoya mũirĩtu tũgĩthiĩ nake, na akoretwo aingĩra form 1. Rĩu mami nĩ akoretwo ahota kũmũtwara cukuru na akamũingĩria form 1. No nona ndaninĩte mweri form 1. Agĩthiĩ kũnina mweri tondũ aingĩrĩte 2nd February, March 5 mami agĩtwo, arĩ na mweri ũmwe form 1. Ithuĩ ningĩ nĩ kuoya mwana. Nĩ kwanjanĩrĩria Mũkĩrere na mũtũrĩre. Mũthomithie. Nĩ kũrera na Kwanja rĩu kũthomithia. oka harĩa arabatara gĩthomo. Ĩĩ. Nĩ okay. Matha nake akĩra mũthuri wakwa, akĩmwĩra rĩu rĩ, ah, mwana ũyũ nĩwe ũgũthomithia. Akĩmwĩra mwana ũyũ ũthomithie, ah, tondũ nĩ aratigĩtwo, aratigirwo nĩ mamu wao e cukuru, agĩkĩoya mwana akĩmũnengera. My sister ona ũmũthĩ ũyũ akoragwo endete dad mũno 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 mũno. Wow, na mwaigua dad Nĩarĩraga. mũkamenya nĩ mũthuri wao Ĩĩ. wake. Na mwaigua dad nĩ mũthuri wakwa. Nĩ arĩraga mũno. Aigua angĩigua ena gathĩna. Nĩ ũhoti atarĩ. Rĩu kuma hau rĩ, nĩ twacoka rĩu ningĩ rĩ, nĩ tuoka, nĩ waigua nĩ ndoka rĩu nĩ angĩra Naikuru. Na nĩngwenda ũhĩkahĩke tondũ ndamera rũgano rwaku nĩ rũraihu. Ĩĩ, nĩ angĩra Naikuru. Ndoka ndĩ mũritũ. Nĩ ndoka nĩ ndaheo mwana. Ningĩ rĩ, kambuni ĩno arutaga nayo rĩ, nĩ yatuĩka nĩ ĩkũgũa. Mũthuri wakwa rĩ, ngĩmwĩra niĩ rĩ ngũinũka. Kĩnjũria ũgũthiĩ gũikara kũ? Ngĩmwĩra nĩ nyũmba ĩrĩa ya wanake ya ndoro. Niĩ ngĩthiĩ. Ndathiĩ ngĩthondeka nyũmba yakwa ĩrĩa ya ndoro ndũngĩaiguire nĩ ya Kĩrĩa-inĩ? ndoro. Ĩĩ, ngĩikara yo. Akĩnjĩra nĩ agũita mahiga arĩ na 15,000. Agĩita mahiga he handũ agũrĩte kamũgũnda, Ngai nĩ amũteithĩtie. Tũrĩ o hau akĩtũreraga rĩ, nĩ agũrĩte mũgũnda. Kamũgũnda kau akĩita mahiga akĩanjĩrĩria gwaka. No nĩ mwaka ũrĩa wa ũgaka, ũgaka kothi ũgatiga, ũgaka kothi ũgatiga, ũgoka kothi ũgatiga. Rĩu rĩ, nyũmba yakirwo ĩkĩrĩka. Hĩndĩ ĩno ĩroka kũrĩka rĩ, niĩ ndiũĩ ũrĩa ndekire. Ngĩciria atĩrĩrĩ, reke thiĩ mũgũnda ĩ, nyone kana nĩ nguona twaru nyenjere ciana. Ndiaumire mũgũnda. Wathe ũrĩa rĩ, watuthũkire hĩndĩ ĩyo, wa hĩndĩ ĩrĩa ndaguthĩtwo. Nĩguo ndaiguire magũrũ makwa mothe nĩ makua, na ndirĩ ũndũ ingĩ ingĩhota. Ngĩanjĩrĩria gũthiĩ hanĩte tarĩ gũkuruma. Nginya gacembe na kondo ngĩtiga mũgũnda. Ngĩambata ona ciana ndinarugĩra rĩu. Ngĩthiĩ ngĩkurumaga nginya mũciĩ. Ngĩthiĩ kaboi gakwa rĩ gakĩnyona gakĩnjũria nĩkĩ mamu. Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndeka. Mũthuri wakwa ningĩ nĩ awacario. Ĩ anga kĩ nĩ ithuĩ acio nĩ thibitarĩ. Nĩguo ndathire rĩu nĩguo ningĩ ndathiĩ ngĩhũrũrwo ngĩthondekwo. Rĩrĩa ndakĩhũrirwo mbica ngĩkĩoneka harĩ kũndũ ndĩrenda batara gũthondekwo. Nĩ ndarehwo thibitarĩ, ndambire kũrehwo St Mary's ngĩcoka ngĩtwarwo Kenyatta. Ndatwarwo Kenyatta ĩ referral nĩguo ndacokire rĩrĩa wathe wonekire, wonekeire St Mary's ngĩrwo no rĩu ĩkĩ ciaku tũtingĩhota, ĩyo ĩratĩmĩra Kenyatta. Ndathiĩ Kenyatta nĩguo ndakĩtinirio. Ngwĩciria ndĩ handũ ndĩna mbica. Ndamĩona. Nĩwamĩona? Ya ng'ong'o wakwa wothe, spinal yothe kuma rũgongo ĩkoragwo ikũrũkĩtio ĩ ndigi nyingĩ mũno, stitches nyingĩ mũno. Rĩu nĩ ndagĩthondekirwo ũndũ nginya ndagĩtarĩ manjĩraga ndikahota gũthiĩ na magũrũ. Ĩ tondũ spinal rĩ, spinal rĩrĩ itherũ. No hĩndĩ ĩyo nĩ ndahoire mũno tondũ nĩ ndonire nĩ ndonaga ciana ciakwa nĩ nini na nĩ irabatara niĩ. Na ciana ci nĩ irabatara na baba wao e wĩra nake. Na okaga gĩcagi agacoka Nairobi. Agoka gĩcagi agacoka Nairobi. Niĩ ndake ngwĩre mũthenya ũrĩa kwanza nderirwo nĩ ndĩrathiĩ gwĩkĩrwo kĩrĩa gũthĩnjwo. Ũtukũ ũcio ndarairie ngĩhoya. Ngĩra Mwathani, Mwathani, ũrĩa Moridekai ehumbire nguo ya ikũnia na akĩhaka mũhu agũthaithe nĩguo ndoka. Ndũkanareke njikarĩre wheelchair na ndũkanareke ngaga gũthiĩ na magũrũ. Ndũkanareke ngome njikarĩte atĩ nĩ paralyzed mwĩrĩ atĩ tondũ magũrũ matirĩ na hinya. Nĩ ndagĩkirwo operation nĩ mandagĩtarĩ a Kenyatta na Kenyatta National Hospital. Ona wona andũ monaga ta andũ matarutaga wĩra, andũ acio nĩ marutaga wĩra. Nĩ kũrutagwo wĩra. Ũngĩthiĩ wondi icio nĩ kũrutagwo wĩra. Nĩguo ndagĩikarire tondũ operation ĩyo yoire kĩndũ ta mathaa 7 ũguo. Ngĩgĩcoka ndekorire ngĩũkĩra hwainĩ na kĩndũ thaa 8 cia ũtukũ nĩguo njanjirie kuona nĩ kũ ndĩ. No ndi hĩndĩ ĩyo ona ndingĩhota gwĩthongia harĩa ndĩ. Ndingĩhota gwĩthongia tondũ ndaikarire kĩndũ 14 days itarĩ ndagarũrwo. Itarĩ ndagarũrwo na itarĩ ndahutio. Na gũtirĩ mũndũ witũ ũngĩokire ona othe merĩtwo matikae kũhutia. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũhutia. Ngĩgĩikara Ngai nĩ akĩndeithirie ngĩcoka ngĩtuĩka nĩ ngwanjia kũgarũrwo. Rĩu ngĩra ndagĩtarĩ akĩnjĩra ngagarũrwo thikũ 14 ciathira. Thikũ 14 ciathira nĩguo ndareheirwo ndagĩtarĩ. Rĩu aya a physiotherapy mokaga rĩu makangarũra, rĩngĩ marĩ atatũ, makanyitanĩra makangarũra ngaikara ndagĩka 5 ngacokanio kahora, ningĩ ngagarũrwo rĩngĩ. Na nĩkĩo hau nĩ nginyaga handũ ngahe andũ hinya, atĩ rĩrĩa wona ta wakinya mũico, hau nĩho Ngai okagĩra. Rĩu nĩ ndeyũragia kweli no ngahota gũthiĩ na magũrũ makwa? No ngahota gwĩtwara? No ngahota kũrũgama? Ngai nĩ akĩndeithirie na ngĩcoka ngĩgĩikara na ningĩ ndaikara ndauma rĩ, nĩ ndaikarire tondũ ndaikarire kĩndũ mĩeri 3, mĩeri 3 na nuthu, nĩguo ndacokire ngĩheo rũtha ngĩinũka. Ndainũka ngĩhana ta ndĩrahona njokete na thutha. Nĩ kũgucio nĩ ndumo. Nĩguo ndamerire hapana, kai mwĩke atĩa? Mũheage tũindo ngathambagĩria haha nĩgetha moko makwa macokane. Tondũ ona nĩ ndeyũragia kana kwĩ hĩndĩ ngona ũrĩa mũndũ arũgamaga enyitĩte ũguo. Rĩu nĩ ndekorire nĩ ndĩrahota gũcokania moko. Rĩu ngĩthiĩ ũguo, ngĩthiĩ ũguo, no gũtirĩ wĩra mũnene atĩ ngũkorwo ngĩruta. Tondũ ndĩrareherwo gĩtĩ ngarutagĩra wĩra njikarĩte thĩ. Ndaikaranga ningĩ rĩ, mũthee nake ithe ndagĩikara. Gũikara mwana. Ngĩgĩa mwana. Mwana ũngĩ? Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩmwĩre nĩ ndagĩtarĩ ndikagĩe mwana. Ũmenye kĩama kĩa Ngai. Nĩ nderĩtwo ndikae kũgĩa mwana. Nĩ ũndũ wa ng'ong'o ũrĩa ũhana. Nĩ tondũ spine nĩ ĩkoragwo ĩ factor nene he mũtumia akĩgĩa Andũ ona manyona rĩ, ta he step mother witũ wĩho, mũtumia mwega mũno ũnyendete mũno. Rĩrĩa anyonire, tondũ nĩwe wangĩrire thibitarĩ, aririkana ũrĩa andutire thibitarĩ na ũrĩa ndahanaga, acoke anyone akĩnjũria karĩ kĩ. Nĩwe waheanire instructions, akiuga hapana, warĩkia immediately tũtikwenda gũcoka thibitarĩ rĩngĩ nĩ ũndũ waku atĩ wĩna thĩna wa magũrũ kana ndũrathiĩ. Ndagĩtarĩ augire ũgerie mũno ũkorwo wĩke atĩa. Rĩu nĩ ndagĩcokire ngĩkĩgĩa kana gakwa na ngĩgĩkarera. O wega. O wega, nĩ ndagĩire, ndakagĩire o wega na ngĩkarera. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndingĩahotire gũikara. Nĩwona rĩu gĩtiribũ ningĩ gĩakwa kũgĩa mwana na ũrathiĩ unĩtwo ng'ong'o, unĩtwo ng'ong'o. Rĩu nĩwona rĩu ndacoka ningĩ ndanjĩrĩria ningĩ kwĩyoha ningĩ corset. Ndikara itarĩ na corset mwĩrĩ. Yatuĩkaga ona andũ aingĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ marigagwo hingo ciothe ũngĩngora mũciĩ, ngoragwo either na ndera kana free dress. No thiĩ Gĩkomba ngũre free dress nyingĩ, ndĩ free dress nyingĩ, andũ marigagwo mũtumia ũyũ ũtũraga na free dress nĩkĩ? Rĩngĩ ngoragwo na corset, andũ matiũĩ, ngoragwo na corset ĩ mwĩrĩ. Na rĩrĩa ndaikarire ũguo rĩ, nĩ ndacokire rĩu ngĩkĩikara mũtũrĩre, mũthee agĩcoka akĩona ndihota gũikara na kũrĩa mũciĩ nĩ ũndũ wa mathĩna hapa na pale, reke ningĩ njoke na Nairobi. Tũgĩgĩũka na Hĩndĩ ĩyo nĩ Nairobi. ahotire gũ settle down. Ĩĩ. Twoka na Nairobi ningĩ rĩ, twaikara tũrĩ o hau twĩ nake ningĩ rĩ, tuoyana twĩna gakari kanini, nĩ ithuĩ ũcio nĩ twathiĩ mathiko ma baba wao ũngĩ, uncle yake, arĩ uncle yake ũngĩ. Twathiĩ twarĩkia mathiko rĩ, tũkĩrana ĩhĩ mwana witũ tondũ e Murang'a High School rĩ, tũtithiĩ tũkamuone. Tũtakinyĩte Murang'a High School, o haha wathiĩ kwambĩrĩria ta ũrenda kũingĩra Murang'a Technical University, ngari mũtaro. Ndekorire ndĩ rungu rwa dashboard njiganĩire hau. Kai. Njiganĩire dashboard-inĩ. Ndiahotire ũndũ ũngĩ. Rĩu ndacokire gwĩkora thibitarĩ, ndacokire gwĩkora thibitarĩ ningĩ. Ndekora thibitarĩ rĩu ningĩ nĩ gũthondekwo. Kuma hau, ndiahotire gũkorwo ndĩna ũndũ ũngĩ rĩu ndĩreka. He mĩaka ta ĩrĩ ũguo ndaikarire ndakoragwo thibitarĩ, in and out, thibitarĩ, gũkoma kuma, gũkoma kuma, gũtirĩ ũndũ ingĩka. Rĩu hĩndĩ ĩyo kwanza ndambĩte ngagũthwo mũtwe, gũkũ ndarĩ mũgũthange, arabu nĩ ndagũthĩtwo gĩthũri. Rĩu nĩ thibitarĩ, gũtirĩ kũhurũka, ũrĩ wakorwo rĩu wĩ thibitarĩ nginya andũ makarigwo nĩkĩ. Nĩ thibitarĩ, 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 thibitarĩ. Hĩ, nĩ ndakorwo thibitarĩ. No hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarwarire nginya gũgĩkinya handũ nĩ ndathiĩ gwĩkĩrwo oxygen rĩu. Ah, nĩ gũthiĩ ndathiaga. Conscious yakwa nĩ yokĩrire, ngiuga niĩ nĩ ngũria Ngai kĩũria. Ngĩamba ngĩmũhe mathĩna makwa na harĩa nyumĩte, ngĩcoka ngĩmũnengera mũthuri wakwa ũrĩa angĩtigwo agĩtangĩka na ciana, na ngĩmũne ciana ciakwa. Ngĩcoka ngĩmũria atĩrĩrĩ, Ngai, harĩ andũ angĩ makinyangaga mũrango-inĩ wakwa o mũthenya o mũthenya, na ti mũndũ ũmwe kana erĩ. Angĩ mokaga ũngĩ nĩ kũhũrwo, ũngĩ nĩ thĩna fulani. Koguo mokaga ũngĩ magĩbatara ũteithio. Makĩbatara ũteithio kũrĩ niĩ o wothe. Andũ acio marĩthiaga kũ? Rĩu no amacereire kĩbiake. Ĩ, marĩthiaga kũ? Na niĩ ũnjigĩte hau mokage kũnyona okorwo nĩ mbara, tondũ ona kwĩ hĩndĩ ndaririkanire, Mwathani ririkana nginya ciana ndahonokirie ikĩenda gũitĩrĩrio betũrũ ciĩ nyũmba na mamu wao. Ngĩthiĩ ngĩkora mũthuri ngĩmũthaitha agũthĩte ndirica ya gĩcicio rĩu arenda gũikia betũrũ na ena kĩbiriti. Ngĩra Mwathani ngĩmũririkania ngĩmwĩra ririkana kaũndũ kamwe kega ndaneka gagĩgũkenia Ngai. Ta makangĩnina thikũ igĩrĩ ithatũ ndarutĩtwo oxygen. Wow. Ngĩcokeria Ngai ngatho. Hĩndĩ ĩyo mũthee ha? Rĩu mũthee nake rĩ, rĩu nĩ kũmaka. Nginya onake rĩu nĩ amakire tondũ rĩu rĩ, akoragwo na ciana thibitarĩ, ciana thibitarĩ, ona wĩra ndararuta. Reke njuge ona, reke njuge bamĩrĩ itũ ya gũkũ hikĩte, nĩ andũ ega tondũ rĩu nĩ gwakinyire handũ rĩngĩ sister yake akoya kana gaka kanini, rĩngĩ agaikara nako. Wĩho na sister, Tondũ kwarĩ sister in mwaka ũrĩkũ? laws, reke njuge gũkũ hikĩte sister in laws aitũ, mũciĩ ũcio warĩ anake magayanĩte nuthu nuthu, anake atano na airĩtu atano. Na reke njuge sister in laws aitũ nĩ andũ a magegania, na Ngai amarathimage mũno. Nĩ ngũmagweta na marĩtwa Winnie, Jennifer, Rose wa Rũgũrũ na ũrĩa mũkũrũ etagwo Wangui, nĩ the late. Ngai amarathimage na ahurũkie Wangui witũ harĩa amũigire wega. Niĩ nĩ manyitĩrĩire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ rĩu gwakinyaga o to me mawĩra, maremwo nĩ gũthiĩ wĩra, mwana rĩu ona nĩ ekuoya rũtha akauga aikare na mwana. Rĩu rĩngĩ makakĩndorera ciana. Na nĩ ngenaga tondũ nĩ manyitĩrĩire kahinda kau. Reke njuge nginya ona ũmũthĩ, ona ta rĩu ũguo ingĩmera ndiraigua wega, hauma handũ hegũthiagwo manjĩraga hapana, we hurũka, nĩ tũgũthiĩ kũrũgama. Na nĩ mendaga gũkinyĩra mũno ũrĩa njikarĩte. Na Martha, nyina wa Ngũi, Mrs. Kamendi, e harĩa arĩ Ngai amũrathimage. Nake nĩ anyitĩrĩire mũno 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 mũno, ũndũ itamenyaga. Ndakorire mũtumia agĩtuĩka role model nginya harĩ niĩ. Nĩkĩo gĩtũmĩte ndũgamie mũciĩ wakwa nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra. Nĩ waigua wega. Nĩ wa recover. Mũthuri nĩ ekũ recover at the same time? Mũthuri kana nake take rĩ, your time? nĩ atuĩka nĩ egũthĩnjwo iru. No rĩrĩa aiguire atĩ anga nĩ egũthĩnjwo iru rĩekĩrwo cukuru rĩ, ai, akiuga aca. Akiuga we kũhona ũguo. Reke nĩ ekũhona. Rĩu kaĩ mũthuri wakwa aikaraga, nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ arakwĩra nĩndĩraturwo nĩ hana, mwĩrĩ nĩ ũrandura, hana nĩ haratura, marurumũka marĩa magũkorwo nĩ agũthĩtwo nake. No rĩu akona niĩ nĩ niĩ mũgũthe mũno. We We nĩwe onire warĩ mũgũthe mũno? We rĩu ona niĩ nĩ niĩ mũgũthe mũno. Tondũ rĩu we nĩ arahota rĩngĩ gũkinyũkia agĩthuaga, No rĩu niĩ rĩ, niĩ nĩ niĩ ndarĩ mũgũthe mũno. Rĩu arona niĩ nĩ niĩ mũgũthe mũno. Ona ũmũthĩ ũyũ, nĩũĩ ona ingĩkinyanga handũ ũguo kwĩ hĩndĩ angĩndora ũguo anjĩre harĩa ndũkae kũgerera. Ona tũthiĩte mũciĩ gĩcagi, ndiumaga area ya mũciĩ. Ngoragwo anjĩraga wakinya haha ndũgakĩre haha. Ona ndũgakĩre haha, ũikare kũu. Okorwo nĩ mũgũnda, kũu kwĩna andũ arĩa makũruta wĩra, we nĩ arĩ nĩ arĩoya mũkwanjũ athiĩ aikũrũke athiĩ arore. Haya, accident ĩyo yanyu ya affectire mũciĩ wanyu atĩa? Nĩ yatũ affectire tondũ nĩwona rĩu gũtirĩ hĩndĩ ndĩraikara itarĩ thibitarĩ. Na ndĩraikara hingo ciothe ngĩhũthĩra mbeca. In fact tiga nĩ kũheo mũthuri mwega rĩ, mũthuri ũcio korwo nĩ athuri angĩ angĩoire magũrũ andige tene. No nake ndandigire, anjoire ũguo rĩu hana, na ndarĩ acererwo atĩ kana ndaumire acereirwo atĩ kũndwara thibitarĩ. Gwatuĩka nĩ ndaigua thĩna, ngatwarwo thibitarĩ ndagĩka, ngathiĩ ngarorwo nĩ ndagĩtarĩ ngacoka agacoka akanjokia mũciĩ. Nĩ akinyire handũ nginya rĩu akĩoya majukumu, nĩwe ũrĩthambagia. Nĩwona, nĩ egũkinya handũ rĩngĩ one rĩu nĩ okĩra rũcinĩ, ndendiga ũguo, no mũhaka rĩngĩ atige rĩngĩ aharĩrĩria, atige athondeka, nĩgetha ngorwo nĩ ndatinda wega. Nĩwona, na athiĩ agĩthiĩ harĩa egũthiĩ ũguo, agũthiĩ athiĩte ahanĩte hakiri ciake ciothe i kũrĩ niĩ. Reke njuge nĩ twa affect irwo mũno tondũ nginya ũhoro-inĩ, nĩ ũkĩũĩ rĩu mathibitarĩ nginya hĩndĩ ĩyo ya thibitarĩ kĩ maũndũ maingĩ, ningĩ kwanjĩrĩria kũrekebicwo na nĩ ũraikara ũgĩthiaga nĩ ũndũ wa physio, nĩ ũndũ wa kũrĩa ningĩ wathĩnjĩtwo, nĩ wona nĩ mbeca ũrahũthĩra. Rĩu reke njuge nĩ twatuĩkire affected mũno mũno mũno, no Ngai no agĩtũrũgamĩtie. Na nĩ nyonaga take ta athuaga mũthuri. Ĩĩ nĩ athuaga, kũgũrũ kũu kwanjĩrĩirie gũtura gũturaga gũtura biũ. Koguo nĩ kuga ndarĩ wĩra angĩhota kũruta sustainable. Ĩĩ ti wĩra atĩ rĩu atĩ angiuga atĩ athiĩ andĩkwo wĩra. Atĩ atĩ arute tondũ ndangĩhota. Rĩu arutaga tũwĩra twake twa biacara. Tondũ rĩu ndarĩ ũndũ wa atĩ wa kuga ngĩthiĩ andĩkwo atĩ. Na rĩu ona rĩndĩ kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩracokire kũrehe thĩna mawĩra-inĩ make mũno rĩ nĩ Covid. Rĩrĩ Covid yaumĩra, wona andũ angĩ arĩa aingĩ mamũheaga mawĩra nao nĩ magĩkorwo nĩ mahota gũthiĩ mabũrũri mangĩ gũthiĩ kũiga, ta rehe kambuni cigana ũna ciathire kũiga wĩra Zimbabwe na Zambia, ũkaigua makiuga anga gũkũ gwitũ nĩ ũndũ rĩu wa wĩra mawĩra nĩ mathiĩ magwĩte, reke mathiĩ kũndũ kũngĩ ũguo. Rĩu akinyire ũguo rĩngĩ mangĩ makambuni kũhingwo, no rĩu Ngai no agĩtũteithagia. Rĩu hau nĩho ndagĩkinyire, nginya ihinda rĩrĩa rĩracokire gũgĩkinya atĩ nĩ ngacoka kuonana na handũ ta barũthi. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ aya mokaga gwaku makĩrĩraga rĩ, mena mathĩna rĩ, mamenyire atĩa we nĩwe mangĩrehera imara ndaima tũgũkĩre na andũ aingĩ? Karĩ kĩ kĩu monaga thĩinĩ waku? Niĩ ndiũĩ nĩkĩ monaga, tondũ harĩ ũndũ ũmwe nyambaga kwĩruta, nginya rĩrĩa ndatũraga Naikuru rĩ, ndũĩ wĩ nyũmba cia gũkombora wathiaga ũgĩthamaga ũgĩthiaga ũgĩthamaga. Rĩu ndekoraga gwakwa nĩ guoka mũndũ. Na hĩndĩ ĩyo thondekete nyũmba yakwa, ĩgathera, ĩgathera, ngona mũndũ oka, akarũgama mũrango-inĩ wakwa, na mũndũ ũyũ rĩngĩ ena gĩko, ona rĩngĩ egũtindĩka tu mũrango, akora mũrango ũguo agatindĩka akaingĩra. Rĩu ngarigwo Ngai nĩ ngũmũcokia nja, ngona aca, ngamwĩra ikarĩra hau, agaikara. Na tondũ aikara ndaranjarĩria, aca, rĩngĩ akũnjĩra nipe chakula. Ngamũhe irio, no nĩ ndĩrona ti mũndũ biũ, na nĩ nganjia kũigua guoya. Ona hĩndĩ ĩmwe my sister ũgwĩtwo Njeri, Njeri kau gaitũ, athekaga, athekaga akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu we tondũ nginya nyonaga nginya kwĩ mũtumia ũkaga gũkũ agagwĩtaga toro, mũtumia warĩ nake akoragwo atarĩ biũ, agokaga agagwĩta toro atĩ atĩ nĩ aurĩirwo nĩ mbura ũmwakĩrie mwaki ũtukũ. Nĩ thaa mũgwanja cia ũtukũ mũndũ agoka nĩ mũndũ aurĩirwo hĩndĩ ĩyo rĩngĩ nĩ ũtukũ, agoka agagwĩta atĩ akakũrĩrĩra akwĩrĩragĩra akwĩrage ũkĩra na akũnjĩtĩra ona kũu ũmũhingũrĩre ngĩti oke ũmwakĩrie mwaki atĩ nĩ araigua heho. Ngokĩra okorwo ndĩna makara ngakia njiko, rĩu nĩwona niĩ ndigũkoma, ngamũrehera gatĩ agaikara hau gatĩ-inĩ karĩa ka riko otage mwaki, na niĩ njikare gĩtĩ-inĩ rĩu njũngagĩre hau ndĩmũcungage. Wona arĩkia guota mwaki, na rĩngĩ ngamũrugĩra gacai akakĩnyua akahehũka. Rũcinĩ rĩ akauma. Ona agĩthiĩ nĩ akũnjĩra akanjĩra atĩ reke thiĩ, ĩĩ nĩ wega, nĩ ũguo. Ũcio nĩ wathira ũguo. Na my sister agatheka akanjĩra atĩrĩrĩ, rĩu ithuĩ to tũraire toro, we ũraire na mũndũ ũraire akĩyarĩria rĩ, Mũndũ ũraire akĩyarĩria, we ũmũcungage ote mwaki. Koguo harĩ we ũndũ ũyũ wothe rĩ, reke tuge nĩ Ngai ũkũrehereire, agatũma andũ mamenye no ũmateithie, ona ũtarĩ atĩ na kanyamũ kau kanene rĩ, makauga nĩ maronera kĩhurũko harĩ we. Reke njuge niĩ rĩ, Ona rĩrĩa ningĩ ndacokire gũka Thĩka kwarĩ o ũguo. Ndoka ningĩ rĩrĩa rĩu ningĩ ndokire na gũkũ rĩu ngĩũka gũsettle gũkũ rĩ, andũ andũ othe rĩu makĩhana ta manjia kũmena kũmenya tondũ nĩ ngũkora mũndũ ũrũmirwo nĩ ekwendaga gũthiĩ kũheo mwana ndateng'era. Rĩngĩ ũngĩ nĩ kairĩtu gatiũĩ nginya ona mwana okaga atĩa. Kana kana nĩkĩ gĩambagĩrĩra, sign nĩ irĩkũ ciũkaga, onokorwo nĩ makoragwo merĩtwo, aka nĩ kangĩ kaigua ruo nĩ kanjia kũrĩra, nĩ wona, gagoka gakĩnyogondaga, gagoka gwakwa gakanjĩra mathi hana hana, ngakera o ndagĩka icio, thiĩ thiĩ woe indo tũthiĩ, rĩu niĩ ndigũcoka na thutha, rĩu niĩ hĩndĩ ĩyo oka kũnjũria mathĩ tondũ nĩ ndamenya nĩkĩ rĩ, ndĩreka ndĩreka rĩ, niĩ nĩ gũthiĩ. Tũgĩthiĩ ona hĩndĩ ĩmwe ũmwe aereirwo mwana igũrũ wa mũthanga. Niĩ bahati njega nditigaga rĩthũ, ndikaraga itarĩ rĩthũ. Rĩthũ yakwa ĩrĩa ndarĩ nayo ndehotorete rĩ, mwana aciarĩrwo mũthanga igũrũ wa mũndũ wa mũjengo. Rĩu niĩ rĩ, no mwana ndateng'erire ngĩthiĩ ngĩoya maratathi maya ma polythene andũ mekĩraga waru, ngĩkĩra moko, ngĩcoka ndarĩ handũ ndarĩ na rũrigi rwerũ rwa mburaki rwa kuoha njuĩrĩ, ngĩthiĩ ngĩtinia na nĩ ndarĩ kũmenyera gũkoragwo ngĩgũra kanyũi gaceti ngaigaga. Niĩ ngĩthiĩ ngĩtinia mwana na ngĩmuoha na rũrigi na ngĩoya mwana na aihũrĩte mũthanga nginya mũtwe, ngĩoya mwana ngĩmuoha kũmba na rĩthũ yakwa tũgĩthiĩ handũ thibitarĩ. Rĩu mwana agĩgĩthiĩ gũkĩhurĩrwo ka health center-inĩ. Rĩu kuma hau rĩ, andũ nĩ mathire makĩmenyaga atumia mahĩtania na kũu, twathiĩ gũgũcuka kwĩ Mathĩ. Gĩthiĩ kĩahĩtania na kũu, othe marehaga mbara gwakwa. Marigwo matigũthiĩ gwa cibũ. Kwanza Sunday, Sunday, Sunday na Saturday, thaa 8 ngoraga mũhari wa andũ nginya kũndũ mũthee anjĩrire atĩ nawe reke ngwĩre, niĩ ndĩrenda gũgwakĩra itĩ na hau ũguo. Nĩwonire? Nĩwonire mahiga ihiga rĩakĩtwo ũguo rĩa round? Andũ acio aku othe mokaga magaikara Maikara hau. hau, Tondũ ũgacirĩra niĩ hau. hũmaga nĩ gũtinda ngĩũrio kũrĩa ũrĩ. Rĩu rĩ, andũ acio niĩ ndiũĩ nĩkĩ monire harĩ niĩ. Kĩndũ kĩa mbere, No we reke wĩ njuge, ngoro njega in kĩrĩ nature. Kĩndũ kĩa mbere rĩ, ndiũĩ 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 mũndũ gũka ngamũcokia. Ndũĩ kuga ca? Aca, ndiũĩ kuga ca. Ũhoro wa kiugo ca ndikũhota, ndiũĩ. Nĩ ũke harĩa ngũhota hote, harĩa ngũremwo ngwĩre ndaremwo, na ona ndaremwo rĩ, ndikũhota gũkoma. Ndihota gũkoma. Ta rĩu ira ndĩrathiĩte gũcaria mũtumia ũngĩ, na nĩ handũ ndĩrerĩtwo thiĩ nyandĩke andũ marabatara kũheo, gũcario andũ arĩa andũ arĩa needy, marenda irio. Mũtumia ũcio ndĩrathire kũrũra kũmũcaria, ndĩramũcaria nginya ona aranjũririe atĩ Ngai, tuge no ũnjethe? Na ndĩrathiaga ngĩũragĩrĩria, aikaraga kũ, aikaraga kũ? Rĩu ũhoro wa kĩheo gĩa kuga atĩ nĩ gũteithia na andũ rĩ, ti atĩ nĩ gũkorwo ngoragwo atĩ ndĩna indo icio cia kũheana. Aca, no no ngore tarĩ ũndũ ũcio ndũhotaga kuma thĩinĩ wakwa. Na mĩaka, reke njuge mĩaka 25 ngoretwo ũndũ ũrĩa rĩu ũracokire gũtũma kũndehe ũhoro-inĩ wa Limelight-inĩ andũ makũmenye. Ya andũ mamenye. Nĩ kesi ĩno ya Nĩ kesi ya Wacuka. Wacuka. Ĩĩ, nĩyo ĩratũmire andũ mamenye. Ũyũ twĩrĩga gũtwara rehab nawe. Ĩĩ, Na tondũ onake wamuonirie ũrĩ o mĩhang'o-inĩ yaku. Ndĩ o mĩhang'o-inĩ yakwa. Arĩa angĩ marona akĩnyua njohi, makona nĩ wega, no we ũkĩona ti wega. Ĩĩ, ndĩmũkorete njaga. Ĩĩ, aumĩte nguo cigakinya haha ngĩmũcokia nguo. Ngĩona ti wega. Rĩu ngĩcoka kũmenya nĩ mũndũ Ndĩcoka kũrũmĩrĩra kesi yake ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ andũ macokire gũkĩnjĩra nginya kũrĩa aikaraga. Na reke njuge Ngai nĩ athiĩte andeithĩtie, tondũ ona he handũ he message ĩmwe yandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa kairĩtu gake gathire thibitarĩ, kĩrĩa cukuru. Kairĩtu gake twauma thibitarĩ Mata, hĩndĩ ĩno twathiaga, mwanake wakwa akĩona, akĩona e cukuru. E university. Oh, no, nĩ Akĩona nĩakomentire. Ĩĩ, nĩ athire akĩona handũ. Akĩona Ngai mamu ona rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, nĩ amenya atĩ ũndũ ũrĩa wothe mamu wao ekaga nĩ hĩndĩ woka ũtheri-inĩ. Tondũ nginya niĩ mũndũ nĩ okaga akanjĩra atĩ mwana wake nĩ mũtarũkĩre nĩ uniform kana nĩ aingatwo nĩ uniform. Niĩ ngoya uniform cia ciana. Rĩu ngũtũra hithaga mũthuri, ndamĩkaga cia ndamĩkaga sure ndahũra uniform cia ciana hakuhĩ o daily, nĩgetha mũthuri ndakae kũmenya uniform imwe nĩ heanĩte. Nĩwona rĩu ngahũraga o hingo ndũĩ arĩonaga ciana cirĩ ũtheru, no ndindenda amenye nĩ heanire uniform cia kĩ cia ciana. Rĩu ndakoragwo ũguo, ngoka rĩu mũndũ oka na mathĩna, ngakorwo rĩu ndĩ hau. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ndathire ngĩ rescue ningĩ kana kangĩ kagũthĩtwo nĩ thitima. Kagũthwo he mũthuri ndahũrĩire, mũthuri mwega mũno, na agĩkĩnjĩra nĩ akũhora kũrora ndeto ĩyo ũrĩa ĩhana. No andũ acio nĩ ndahotire, tondũ marĩ na thĩna ningĩ mũno, ũndũ ndahotire niĩ njĩkĩte ũguo. Thiaga okorwo ndakora kesi ĩrarehe ngahĩha, ndũgamaga hau, ngakwĩra rehe mbaũ, rehe, rehe 50, ngakũrora we wewe, rete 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 rete. Ũndũ ũcio kuma hau rĩ, ũkehera na nĩ waigua nĩ ndeka harambĩ hau ya haraka haraka ya kĩbaũ ya 10 ya kĩ ũndũ ũcio uma hau. Rĩu ndahotire kũhota gũcangithĩria andũ acio mbeca nĩgetha mahote gũtwara mwana wao kũrĩa Teso. Na Nĩkĩ gĩkũdrivaga kũruta wĩra ũcio waku wa gũteithia, wa gũteithania? Gũtirĩ mũndũ ũrakũhe mbeca, ũhũthagĩra kĩrĩa kĩnini wĩnakĩo, passion, kũigua wĩna wendi wa gwĩka ũndũ ũcio. Nĩkĩ kĩu gĩkũdrivaga kũhota kũgĩa na courage ĩyo ya kũruta wĩra ũcio ũtekũnoga? Kĩrĩa kĩndrivaga nĩ rĩrĩ rĩ, wa mbere, reke njuge nĩ roho wa Ngai, tondũ na wendo, tondũ kĩndũ kĩa mbere Bibilia yugaga enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩyendete we mwene, tondũ we wĩ mũndũ ĩtiguo kana anake aya akwa aya, nĩ ndakora mwanake ena thĩna na niĩ nĩ ndamuona. Na ndamuona rĩ, ndona mwanake ũyũ nĩ aroria ũndũ fulani, na ũndũ ũcio rĩ, no hote kuona ũndũ ũrĩa angĩteithĩka. Na ta rĩu ona kwĩ mũndũ ũngiuma na gĩcagi oke oke okĩte auge nĩ nyũmba rĩngĩ aracaria, njĩte anake me hau ndĩmere ũyũ aumĩte gĩcagi, ngamũria umĩte kũ ushago, ndoĩ Nairobi, ngeta ũrĩa ũĩ Nairobi, ngamwĩra we kuja chukua huyu kijana uende Muonie. Umtafutie nyumba, urenda nyumba ya mbeca ta cigana? Uende mtafutie nyumba ya hiyo pesa yenye anataka. Akĩũrũria agakĩona nyũmba na ngamwĩra wagĩa na thĩna ũke kũ. Nĩũĩ niĩ nĩhotete kũiga mũndũ mũ Nigeria gwakwa mĩeri ĩyo itamũĩ, ahenetio online nĩ mũirĩtu na agoka agoka makaingĩra mũkawa. O airĩtu aitũ? Ĩĩ, online Facebook akarĩ makarĩa Akauma mbeca. Nigeria? Ĩ, Ghana kwa kĩrĩa Benin, makarĩa mbia aumĩte Benin, no mũhaka-inĩ wa boundary ya Mũirĩtu Mũgĩkũyũ? Benin, ũyũ mwanake. Ahenetio mũirĩtu Mũgĩkũyũ? Mũikamba. Oh. Akamwakona na Facebook. Mwanake akahenio. Akagata tigiti. Magoka makaingĩra mũkawa makarĩa mbia ciathira. Rĩrĩa ciathira rĩ, akamwĩra rĩu wĩkĩ uma ũgacarie nyũmba kũ mũkuru kwa Njenga nĩ gũkoragwo na mbeca nyũmba cia raithi. Mwanake rĩ, niĩ angorire orũrĩte orũrĩte akanoga na mena mũirĩtu ũyũ na ithandũkũ rĩa gũkururia. Ndũgamĩte handũ rĩ, mwanake agĩũka atũkora, nake mũthee arĩ handũ arũgamĩte. Mũthee agĩũka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, tũtinũke tũtithiĩ. Niĩ mwanake rĩ, nĩguo okire. Rĩu ararora andũ arĩa matangĩmũhenia, tondũ rĩu arona andũ othe ya Mahana maheni. kũmũhenia. Nĩwona, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ambire akĩingĩra mũtego-inĩ. Aingĩra mũtego-inĩ nĩguo atũririe oririe mũthee aracaria nyũmba kĩ kĩ kĩ, ĩ okĩte kĩ kĩ kĩ, nginya ndarĩ na mbeca cia kũigana kĩ kĩ kĩ. Nĩũĩ mũthee anjĩrire atĩa? Nĩũĩ, imagine dadi akĩnjĩra atĩrĩrĩ, he ya Njoge, ũka toka, ũka haha. Goka ũka kanjĩra ũcio mũrigo. Acio andũ aku ndire nao. Mũrigo wake, akanjĩra atĩrĩrĩ, ũcio mũrigo. Ngĩkĩũria mwanake nĩkĩ, agĩkĩndarĩria na ũrĩa ahana. Reke ngĩgĩkwĩre, mwanake agĩkĩona nyũmba. Nĩ ndakĩendire gũkinyĩra ũrĩa mwanake araikara. Mwanake kĩndũ nĩ gacuka tũtũ maikaraga makĩ makĩ nĩ mũithĩramu, makĩhoya akĩhoya gacuka kau kahana karwandarua nĩko akomera, kahana kamũgeka karĩa matandĩkaga ũguo. Nĩko arakomera e mũrĩngĩti. Niĩ ndathire ngĩkora mwanake wakwa ũcio wĩ university, ngĩmwĩra arute athiĩ nyũmba arore ngondoro kana nĩ ekuona ngondoro iria mathomaga nacio secondary, arute ĩmwe, acoke athiĩ arute ndubi amũtwarĩre. Rĩu ngĩcoka ngĩona arakoma thĩ, ngĩthiĩ ngĩũrũra kũu manyũmba-inĩ, ngĩthiĩ ngĩũragia makĩatĩka nũ wĩna gĩtanda kĩigĩtwo handũ, either ahe kana ngũre. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩona gĩtanda, ngĩrĩrwo gĩtanda kĩmwe, ngĩkĩona gĩtanda ngĩrwo gĩtanda, ngĩta mwanake ũngĩ wĩtagwo Mũgaka, agĩũka agĩthiĩ akĩmuohanĩria gĩtanda. Amuohanĩria gĩtanda rĩ, mwanake agĩkĩona gĩtanda. Ena gĩa kũrĩa? Aca, o wa Njoroge. Rĩu nĩwamenya ũrĩa ndamwĩrire? Ngĩmwĩra rĩu, akĩnjĩra ndoĩ kwao matiũĩ ngima. Nĩndamũ ngĩthiĩ ona kamĩko karĩ handũ ka ngasi tũtũ tũmĩko. Ngĩmũgucĩria ngĩthiĩ ngĩ refill. Ngĩũka ngĩmũrehera, anjĩrire kwao ndoĩ, rĩu ndĩramwĩrĩra ũrĩa ngũmũhe mũtu. Matirugaga ngima, ndoĩ ũrĩa ngima ĩrugagwo. Ngĩmwĩra reke ngĩkwĩre, rĩu rĩ, niĩ thabuni nĩ ngũkũhe na kĩ kila kitu icio ingĩ. Irio, ngĩta mwanake wakwa ũngĩ ngĩmũnyitithania nake ngĩmwĩra mwanake ũyũ muoe kutoka leo arĩage mũciĩ. No ũmũcete free no ũmwĩkĩrĩre ũndũ arĩikaraga e free atĩ oka nĩ ekũhingũra na arute arĩe aikare kũu aikare akĩ Good. Na rĩu nĩ ndĩragũkorereire ha Wacuka na tũramũtwara kũrĩa rehab na nĩ ũndũ wa kesi andũ aingĩ nĩ mendire kũmenya Wanjoroge nũ. Ngwĩciria rĩu nĩ magĩa na a rough idea ya Wanjoroge nũ na nĩkĩ gĩtũmaga eke maũndũ maya. Koguo nĩ ngatho nyingĩ mũno ngũgũcokeria. Ningĩ kũrĩ mũndũ hihi ũngĩenda gũkũ appreciate he mũndũ ũngĩenda tu tondũ ti andũ othe tũhotaga gwĩka ũguo. He mũndũ ũngĩigua biũ biũ no ende gũcokeria Wanjoroge ngatho onokorwo ndamũĩ, no ende hihi kũmwĩkĩra o kaũndũ. Nĩ ngũririkana he mũtumia tũrĩ kũnyitithania nake wetagia namba yaku na agĩkũgũrĩra kĩrĩa akũgũrĩire. Na no wage andũ aingĩ mangĩgũcokeria ngatho, no Ngai nĩ onaga ũrĩa wĩkaga. Tondũ ta rĩu Wacuka e kũrĩa rehab, nĩ ndonire hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga gũthiĩ kũmũcerera na ũrĩa akenire. Na akiuga ma tiga nĩwe wa Njoroge. Ona rũciũ nĩ ndĩthiĩte kuo. Tiga nĩwe ma wa Njoroge, ndiũĩ kana nĩ maũndũ makwa nĩ mangĩracenjirie. Na tondũ nĩ mũtumia ũroneka ena interest na nginya kwĩrerera ciana ciake, hau wamũrutire nĩ njũĩ ndakariganĩrwo. Rĩu koguo mũndũ ũngĩenda gũkũ appreciate kana gũgũcokeria ngatho, angĩhũthĩra namba ĩrĩkũ? Mũndũ ũngĩenda kwarĩria nyina Njoroge, kana angĩona wĩra ũcio ndutaga nĩ mwega, thiĩ na mbere naguo, tondũ andũ nĩo matũmaga mũndũ akinyũkie, na ngĩe na ũhoro wa kwenda gũteithia andũ makĩria. Tondũ ona rĩu ndĩna andũ aingĩ mũno maikarĩte manjetereire, metereire ũteithio wakwa. Na mũndũ ũngĩenda kũndeithia kana gũtũmaga nyone njĩra ya gũthiĩ, tondũ nakuo nginya gũthiĩ ona nĩ ũrahũthĩra rĩngĩ fare, nĩ ũrahũthĩra rĩngĩ nĩ ũgũtwarwo nĩ kaumba. Nĩ mara understand, nĩ moĩ ũguo. Nĩ ũrona nĩ mara understand tũũndũ ta tũu. Kana nĩ ngwĩkĩra ngari ya mũthee maguta akĩndware. Ngekora rĩu nĩwona mũndũ ũngĩenda mũndũ ũngĩenda kuona atĩ Wanjoroge nĩwe ũyũ rĩu, na nĩ aroragia Wanjoroge nũ, na no nyende kũmũmenya Wanjoroge nĩwe ũyũ, na kũmũkinyĩra na namba nĩ 0724 916 716. Once again. Na 0724 916 716. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩrutaga Naomi Wanjirũ Kanyuga kana Naomi Kanyuga. Okay, Naomi Kanyuga kana Naomi Wanjirũ Kanyuga. Ũngĩenda kwaranĩria na Naomi kana Wanjoroge, ũngĩenda kũmũ support thĩinĩ wa ministry yake, ũngĩenda kũmũcokeria ngatho, kũmũ appreciate nĩ ũndũ wa wĩra ũcio mũnene akoretwo akĩruta ona thĩinĩ wa society, na mũno makĩria ona kũmũ encourage athiĩ na mbere na kũũruta, ĩyo nĩyo namba yake ĩyo aheana, na no ũkĩmĩhũthĩre nginya kwarangia nake. Na nĩ njũĩ itũra rĩu rĩa Imara Daima nĩrĩo rĩkuhanĩrĩirie na Mũkuru kwa Njenga, kwĩ mathĩna maingĩ mũno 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 mũkĩrwo. Rĩa mũico ndokĩte kũu ngwĩciria ingĩte na gumboot Mũkuru kwa Njenga, tondũ kwaura gwakĩhanaga tarĩ iria irĩroingĩria na mbũti. Rĩu koguo kwĩ mathĩna maingĩ mũno, na nĩkĩo ũiguaga kana ũraigua arehagĩrwo tũmathĩna tuothe pete, andũ marũire, andũ mekire atĩa, othe nĩwe makoraga. Ũngĩigua no ũtuĩke kĩrathimo harĩ we, no tũcokie ngatho. Tũgũkinya hau Wanjoroge, nĩ njũĩ hatingĩaga andũ aigana ũna, ndagĩka ĩmwe tu, andũ aigana ũna ũngĩcokeria ngatho. Kana ũngĩgeithia? Ah, wa mbere andũ arĩa ingĩenda gũcokeria ngatho, wa mbere nĩwe, tondũ tiga nĩ woire thimũ yakwa rĩ, ndingĩakũmenyire. Kũrĩ andũ aingĩ ũngĩhũrĩra thimũ na mage kuoya thimũ yaku, no nawe Ngai nĩ akũhete ngoro ya kĩrathimo na ngoro ya kwenda andũ, tondũ tiga nĩ kwendithio ĩ wendo ũcio Ngai augaga, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩ Ngai nĩkĩo gĩatũmire woe thimũ yakwa. Arabu njuge nĩ wega, na njuge nĩ wega nginya kũrĩ aciari aku, tondũ tiga nĩ aciari aku onawe tũtingĩkũĩ. Ngai amarathime me harĩa marĩ, mamu waku na baba waku, Ngai amarathime mũno. Thank you. Ona sisters ciaku, brothers ciaku, na mũtumia waku, nyina wa njiguaga agĩtwo nyina Nyambura. Etagwo Nyambura. Ĩĩ, wa Nyambura, nake Ngai amũrathimage mũno. Ah, gũkorwo na mũtumia ta ũcio nake nĩ kĩheo, tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩenda gũkorwo na wĩra ta ũyũ ũrutaga, no maremwo nĩ ũndũ wa atumia. No ĩtũ no ĩtuĩke kĩhingo. Tondũ no atuĩke kĩhingo. No rĩu mũtumia waku, ona kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakirire ũguo ngiuga mũtumia ũcio nake ndĩmũigaga mbere ya maitho ma Ngai ngamũhoyagĩra, tondũ maita maingĩ ũinũkaga thaa 7 cia ũtukũ ta hĩndĩ mũraumĩte njera kũ rescue andũ mararĩ njera, na ngakoraga mũtumia ũcio aigua mũndũ ũrĩũka thaa 7, thaa 8, na nĩ arĩrocoka arauke ũtukũ. Ona rĩmwe njũragia, Ndangĩkoma itakinyĩte. Ũrauke rũcinĩ tene, ũthiĩ tene. Wona mahinda macio mũtumia ũcio gũgwĩtĩkĩria, koguo nĩ mũtumia wa kĩheo arĩ we, na Ngai amũrathimage. Mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩcoka gũcokeria ngatho nĩ mũtumia wanjarĩirie nde e kũndũ gwĩtagwo Sweden, ndikũmũgweta rĩtwa na nĩ eyũĩ, na akĩnjarĩria na akĩigua akĩnjũria nĩkĩ ingĩenda, ngĩmwĩra nĩ ndera, tondũ maita maingĩ ndĩ nyũmba nĩ nyendaga gwĩkĩra ndera. Nĩ ũndũ wa ũguo ndakwĩra ndindaga na corset rĩrĩa ndĩ mũciĩ, nĩgetha hote gwĩka tũũndũ twakwa. Koguo no ona nginya mũndũ angĩona njikare na kĩndera corset. no rehere wa Njoroge. Ĩĩ, kana ona corset nĩ njikaraga na corset, tondũ njikaraga ngĩgũraga, nĩ njikaraga ngĩgĩcenjagia corset hingo ciothe, tondũ ngĩikara ningĩ na ĩmwe wona nayo nĩ mbeca, tondũ ona kũrĩa rĩngĩ ũgũthiĩ kũgũra nĩ ũgũkora nĩ ũragũra goro. I know. Ĩĩ, rĩu icio nĩ tondũ ĩrĩa ya kũ adjust ĩna mĩcibi ya kũ adjust, nĩ njikaraga na icio. Although thikũ ici Ngai nĩ ateithĩtie gũgoka nguo ingĩ cia atumia cirakĩrwo ciĩna nginya corset. Koguo ũcio mũkũhei, ĩyo ũcio ũrĩa ũngĩenda wakũheire. Ũngĩnginyĩra andeithie na corset no ngene. Arabu mũndũ ũngĩ ingĩcoka gũcokeria ngatho nĩ mũthuri wakwa, nĩ Dad. ũndũ wa kũndera. Dad, dad nĩ mwega mũno. Dad nĩ mwega. Ah, dad nĩ mwega mũno nĩ kũndera na hau anginyĩtie. Dad, Ngai akũrathimage, Ngai agwĩkage maũndũ mega mũtũrĩre-inĩ waku ona ũgĩũka gũkũra. Dad, Ngai akũrathimage na agwĩkage wega. Nĩ ngenaga mũno ona rĩrĩa ndakũrora ũguo, nĩ ngiraga ũguo kwanza rĩrĩa ndaigua nĩ wagĩa na kaũndũ karagũthumbũra, nĩ njiguaga ngĩhinyĩrĩrĩka. Ta kwĩ hĩndĩ njĩrĩgĩte kũmũtwara thibitarĩ, ngĩanjia kũrĩra ndĩna maski, ndagĩtarĩ anjũragia nĩkĩ kĩratũma ndĩre. Ah, nĩ gathĩna kangĩ nako handũ haha ũguo, na nĩ gekirwo Na nĩ njũĩ scan. Onake no tũrĩ mũcerera. Tũkwenda kuona mũthuri ũcio wĩtagwo dad, yani endirwo nginya akĩona rĩu ma no etirwo dad. Rĩu nĩwe ngũkinyagĩra ndĩmwĩre, dad, Ngai akũrathimage mũno. Andũ arĩa angĩ ingĩenda gũcokeria ngatho nĩ family itũ, sister in laws, njuge nĩ wega mũno. Ah, airĩtu acio aitũ nĩ amagegania. Ithuĩ tũtirĩ tuona airĩtu mahana ta acio aitũ. Airĩtu acio nĩ amagegania, airĩtu marahota kũnyitĩrĩra airĩtu arĩa mahikĩtio nĩ brothers ciao. In fact, airĩtu acio, ta imagine ithuĩ tũhikĩte kwao, matũnyitagĩrĩra ithuothe. Gũtirĩ mũndũ ũngĩcoka na thutha auge ti mũnyitĩrĩre nĩ airĩtu acio, no ũhenanirie. Ngai amũrathimage mũno, sister in laws akwa othe na brothers, brother in laws othe, Ngai amũrathimage mũno. Arabu harĩ andũ angĩ, mũndũ ũngĩ nĩ ngugĩte Mrs Kamendi na ciana ciake, airĩtu ake, Ngai amarathimage mũno, nao nĩ manyitĩrĩire kũndũ kũnene mũno. Ngai amarathimage. Arabu mũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda gũcokeria ngatho rĩ, ah, nĩ my brother, ah, na my sisters arĩa njiaranĩirwo nao, nao Ngai amarathimage, nĩ ndĩmendete. Ah, onokorwo nĩ twagereire mathĩna ta macio, ona mangĩigua clip ĩno matikaigue kũigue ũru, twagereire nĩ gũkorwo nao matiahotete. Ma, Ithu othe mokĩte matarĩ kĩndũ kuma Uganda. Na rĩu ti atĩ nĩ mahotete gũkorwo no mahote kũnginyĩra mandeithie nyume thĩna-inĩ ũrĩa, no nĩ kũremwo maremagwo nĩ gũtũkinyĩra, tondũ ona gũtũkinyĩra, nĩwona gũteithia mũndũ no nginya ũkorwo na kĩndũ I kĩu. know. Nĩguo my sisters, nĩ ndĩmwendete mũno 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 mũno, Lucia Waithera and Jerry, nĩ ndĩmwendete. My twin sister Rebecca, Ngai akũrathimage na agwĩkage wega. Nĩ njũĩ wĩna gathĩna, nake nĩ erĩgĩte kũrengwo kũgũrũ, gũgĩkĩrwo cuma kuma haha nginya rũgongo, na gũkĩgucio gũgĩkuhĩha. Na akoretwo nani, no niĩ ndĩmũnyitagĩrĩra. Ona thaa ici ngoretwo nake ngĩmũnyitĩrĩra, na ndĩrenda kũmũrehe hakuhĩ mũno naniĩ, tondũ akoretwo atarĩ na ũteithio mwega, na mũthuri wake nĩ erĩgĩte gwĩtwo. Oh, pole. So my sister, Ngai akwĩkage wega, akũhonagie. Rĩrĩa ruo ruoka, ũgetaga Ngai, tondũ nĩwe ũkoragwo wĩ hamwe nawe. Wanjoroge. Thank you. Mũheaga ndagĩka 1 kwaya ndagĩka 5. Rĩu ngũgũtigũtinĩria hau. Andũ arĩa angĩ ingĩcoka kuga nĩ ciana ciakwa. Ĩĩ, ciana ciakwa nĩ ndĩmendete mũno. Jackson, Peterson, Julius and Hassan. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno. Mũmenyage mam akoragwo hau nĩ ũndũ wanyu. Na mũtikamake nĩ kũrigia na Yes, inyuĩ yes. ciana Na ciake. mũtikamake. Mũndũ eragwo ndakeyende. Na ni Ambe ende acio o angĩ. nĩo ndambĩrĩirie nao, na no ngarigia nao. Nĩwona? Ĩĩ. Thank you so much. Tũkinya hau, Wanjoroge, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka tabarĩra-inĩ ĩno, na mũno makĩria gwĩtĩkĩra kũhũthĩka thĩinĩ wa society ũrĩ ta mũrigo, kana mũndũ wa gũkua mĩrigo ya society. Rĩu nĩ kuga mĩrigo ĩrĩa wĩnayo ĩkĩrĩ mĩingĩ, tondũ ũgĩkuĩte ya mĩciĩ yake, na ũrĩa wa ica ikuhĩ nĩ ũyũ wa Wacuka ũyũ tũratwarire rehab, na ũcio nĩguo ũronirie society atĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa society matairagio ngoro nĩ mũndũ, magatigĩrĩra nginya nĩ ateithĩka. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria. Na barothi, ngũtinia hanini. Ĩĩ, second 10. Ĩĩ, harĩa ũkuonera kamweke, twathiĩ Christmas na Wacuke gũkorwo bado arĩ habu, na mamu wao nĩwe wĩna twana, na ndĩraheirwo karũgano nĩ cibũ. Nyambe ngwĩre ũguo, ndacoka pati ya Wacuka. Cibũ nĩ arahũrĩire, nĩ ahũrĩire iyo wa area ĩyo, mũtumia mwega, akĩenda kũma register ũhoro wa health care ĩno ĩretwo universal health care. Nĩendaga details cia mangĩ, na ndĩracicaria kuma cukuru, na ndĩramũtũmĩra, na akĩnjĩra mũtumia ũcio ndaikarĩte wega, na nĩwaigua mathiĩ ciana ciathiĩ Christmas. Actually, tuigĩte nĩ tũkũmũcerera. Ĩĩ, niĩ nĩ ndĩronaga ndĩrendaga gũkũ request, na tondũ wĩ mũndũ mwega mũno, na nĩ ũhetwo ngoro ya wendi wa andũ, mũtumia ũcio no ũcarie mũthenya ũmwe tũthiĩ tũmũcerere, nĩgetha ona angĩkĩona mũndũ ũngĩmũgũrĩra kamũtu ka ngano ga Christmas rĩ, ĩti wega nĩ ũndũ wa twana tũu, tondũ bado Wacuka egũkorwo e rehab. No rĩ, hau rĩ, ũcio nĩ ũhoro ndĩ naguo, na ti ũrĩa ũiguaga mbunge moiga ũhoro ũcio ndĩ naguo nĩ ũnginyĩire. Niĩ wakwa nĩ ndutaga to kũnginyĩra ũnginyagĩra. Rĩu koguo tũkũmũgetia ica ikuhĩ, nĩgetha ona no wega gũkĩmenya mamu wa Wacuka, na ndaiguĩte still he kathĩna kamũgiaga, rĩngĩ nĩ ahotaga tũtawa twa kũgũra, I mean, tũbeca twa kũgũra ndawa. Koguo nĩ tũkũmũcerera ica ikuhĩ nawe. Good, thank you mũno. Nĩndakena. Thank you, thank you. Ndakena. Asante sana. God bless Mungu you. awabariki pia hata nyinyi vijana. Ĩĩ, Ngai amũrathime mũno. Na kũrĩ anake twĩna event nao rĩa kũhorĩrĩria ũhoro wa drugs na ndawa cia kũrebia. Ndamenya no na nĩ ngakwĩra. Na andũ arĩa mena media ciao mangĩenda gũkaba anake acio, tondũ nĩ hĩndĩ marerera, marageria kuma ũhoro-inĩ wa drugs, na airĩtu na anake arĩa marenda rĩu kuma na kũbundithia arĩa angĩ maume, kũgucia arĩa angĩ maume ũhoro-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũrĩu wa njohi, na kũmarehe hakuhĩ na mũtũrĩre ũrĩa mũndũ arenda gũikara e mũkenya ona matarĩ mawĩra. Event ĩyo nĩ marenda kũmĩthondeka, koguo mũndũ wĩna media yake angĩenda gũka gũkaba anake acio magĩka event ĩyo, no ngene, tondũ ĩgakorwo harĩa, ĩgakorwo kũrĩa mũndũ namba ĩyo yakwa ndaheana rĩ, no anginyĩre nayo, ndĩma connect. Ĩĩ. Thank you, Wanjoroge. Thank you. Ngũkũrengera hau rĩu, ndigwĩtĩkĩria warie rĩngĩ, tondũ mathaa makwa nĩ mathira. Mũreri wa Bũrũri wa Thayũ TV, tũgũkinya hau tuma na Wanjoroge kana Naomi Wanjirũ. Na nĩ twagĩteretanga maũndũ maingĩ matiganĩte, na especially megiĩ society, tondũ ithuĩ tũroraga maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa society na ũrĩa tũngĩhota gũcenjia society ĩrĩa tũrĩ. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega mũno makĩria. Ndĩkĩrĩrie ngĩkwĩra ũhoro wĩgiĩ project ĩrĩ kũrĩa Nanyuki tũrarugũririe last week on Friday, ĩretwo Texas City Nanyuki. Texas City Nanyuki nĩ project ĩrathiĩ na ihenya mũno makĩria ta mwaki wa gĩthaka. Ndoiga ũguo tondũ speed ĩrĩa andũ maramĩamũkĩrire nayo ndirĩ ndona speed ta ĩyo. Na ĩrĩ ndagĩka 30 kuma Nanyuki town, ndagĩka 10 kuma taũni ĩretwo Nibo. Ĩĩ, ũkaingĩra haha mũgũnda-inĩ na kuma mũgũnda-inĩ ũyũ witũ na mũgũnda ũrĩa rĩu ũhakanĩtio nĩ bara, ĩna bara nene mũno makĩria ĩngĩakwo bara ya kĩrathi gĩa super highway. Ĩĩ, na of course tũkĩrigainie na mũgũnda wĩ hau wa bamĩrĩ nene mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Na toro ũguo no wega gũkũririkania harĩa mbere biũ nĩho barabara ĩrĩa ĩtagwo ya Lapsset ĩgereire, ĩrĩa yumĩte kũrĩa Lamu ĩgathiĩ all the way nginya Ethiopia. Hau nĩho ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgerera, na ũngĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa Google ũ search Lapsset nĩ ũkuona project ĩyo nene mũno makĩria ya kĩmabũrũri ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩgerera hau. Mburoti ici nĩ cia 50 by 100, tũraciendia cash thĩinĩ wa mĩeri 3 nĩ 395,000. Wambe hold na 70,000 icio ingĩ within 3 months ũkorwo ũrĩkĩtie. Ngwenda ngũhe namba igĩrĩ haha, yakwa na ya Mr Maina, ũke ũtwarĩrie, ũtũ inbox, ũikĩrio mabu, wĩyoere handũ. 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Ĩretwo Texas City Nanyuki. Ĩĩ, na ũrĩa ũranyandĩkire yandĩkire Nyanyuki, ũguo nĩ Mũgĩkũyũ karĩng'a, arandĩkire Nyanyuki handũ ha Nanyuki. Rĩu thengiũ mũno makĩria. Na itanarĩkĩrĩria, no wega gũkũririkania nĩ gũkwĩrĩte ũhoro wĩgiĩ magazine haha. Magazine ĩno ĩretwo Favorite Magazine. Andũ aingĩ nĩ mendete kũmenya ũhoro wakwa, na rĩmwe na rĩmwe nĩ njagaga kũwaria media-inĩ, no nĩ mwandĩke haha page cia hingo 8. Magazine ĩno ĩretwo Favorite Magazine. Ũngĩmĩenda no ciringi 1000, gũtiramakania harĩa ũrĩ. Wĩ Kenya no tũkũnengere hard copy, wĩ nja wa bũrũri kwĩna soft copy. Koguo no ciringi 1000, ũka inbox yakwa 0798 008 008 nĩgetha ũkorwo ũkĩmĩona kana ngorwo ngĩgũikĩria soft copy. Ngĩrĩkĩrĩria, ngũririkanie twĩna Kenya Movies Channel, nĩ kana gaitũ karĩa kanini tũrarera. Na Kenya Movies Channel nĩ channel ya gwĩkĩra movies yaktĩirwo gũkũ Kenya nĩ a Kenya kũgerera knowledge ĩrĩa makĩrĩ nayo. Na ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrekereria thenema ĩretwo Dangerous Petit, ĩrĩa trailer yayo already ĩ hau YouTube. Ũngĩingĩra harĩa YouTube ũcarie Kenya Movies Channel, ũsubscribe, nĩ ũkuona trailer, na oho nĩ ũkuona thenema ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩretwo The Mates, kuma episode 1 rĩu twĩ episode 8. No nyende wĩingĩre hau ũtuĩke wa kũmĩirorera, na nĩ njũĩ ĩna gĩthomo kĩnene mũno makĩria tondũ ĩraria ũhoro wĩgiĩ child trafficking. Ĩĩ, nĩ ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Ningĩ ũtanoima gũkũ gwa Barũthi TV, tigĩrĩra nĩ wa subscribe nĩgetha ũmenyithagio maũndũ o ta ũrĩa mareyumĩria, na tũgĩgwĩkĩrĩra story ici ciothe ũgakorwo wĩ mũndũ wa mbere gũkorwo ũgĩciamũkĩra. So thank you so much and God bless you. Asante sana. Amen, amen.